then I can send to the others. Yeah. Sawa, thanks.
family mwanzo kuikara hivi siha osa agumule ashomwe Tumukumia Yesu Kristo Shiana Shia Mutigaye Malito Vito Susan Nyokabi Muthee Aya Mamutaga Shosho na Kristo ya CWA ayo lemeta yake. Tumukumia Yesu Kristo Weha umude Kanini Shia kuhoya yudu wa Mutigaye Modone Susan
nigetha turie mwathani atutongorie aria tugukorwo twinayo atukinyie misheni igokona rĩrĩa inene rĩgũkorwo rĩgĩkwo nĩ Father wa misheni Kitagwo Father John Maria aina wa kĩũngano kĩa Apostles of Jesus and Mary Diocese ya Catholic ya Nairobi kwa maitoa Aritwareine naria mwana naria muoyo mutheru Ngai wa mwathani witũ Yesu Kristo arogathwo oweire witũ mwenetha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria o tũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe nigetha ithuĩ tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ thĩna-inĩ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũu ithuĩ ene tũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe no mũtheragie arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro ũrute Mwathani muoyo wake arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe no mũtheragie thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro ũrute Mwathani muoyo wake arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe no mũtheragie thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro ũrute Mwathani muoyo wake arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo Mwathani nĩndagũkaĩra ndĩ huru-inĩ Mwathani gĩtĩkĩra mũgambo wakwa matũ maku nĩ maikare mathikĩrĩirie mũgambo wa ithaithana rĩakwa Mwathani ũngĩthuthuria maũru Mwathani no ũngĩhota gwĩtithĩrĩria tondũ thĩinĩ wa Mwathani kũrĩ tha na buthi wa ũhonokia nake nĩakahonokia Isiraeli thĩinĩ wa maũru mao mothe Mai ma baraka tondũ nĩ moĩ bata wamo kwa ũguo tũkwenda kũminjĩria matigari ma mũtiga mwendwo nĩ ithe Susan mai ma baraka marĩa arendete mũno na arahoyaga na mũhĩndi ciothe Maitũ witũ Maitũ witũ Maitũ witũ thiĩ na wega Maitũ witũ Maitũ witũ Maitũ witũ thiĩ na wega Cũcũ witũ Cũcũ witũ Cũcũ witũ thiĩ na wega Cũcũ witũ Cũcũ witũ Cũcũ witũ thiĩ na wega Mũkĩama witũ Mũkĩama witũ Mũkĩama witũ thiĩ na wega Mũkĩama witũ Mũkĩama witũ Mũkĩama witũ thiĩ na wega Baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrĩ nguo wĩra waku ũroka ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ o ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuoere mawĩria maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie na ũgatũtware mohĩtithia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ ndakũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega Mwathani arĩ nawe woe mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mũciarwo waku mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩgũtuĩke arokumio Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru nake ambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo Kristo nĩ akuire na Kristo nĩ ariũkire na nĩwe twĩtanĩtio nake tũrĩ ake nake Kristo nĩ witũ na kwa ũguo marĩa mothe ekire mega
nĩ atwĩtĩte tũnyitanĩre nake. Na tondũ nĩ aciarirwo na agĩcoka agĩkua, na njĩra ya gũkua gwake nĩ atũririe gĩkuũ gitũ, na njĩra ya kũriũka gwake agĩtũcokeria muoyo wa tene na tene. Na kwa ũguo gĩkuũ ti kĩo mũico wa ũtũũro. Ngai nĩ atũũraga atarĩ na mwĩrĩ, na no tũmbĩte. Na kwa ũguo rĩrĩa gĩkuũ gĩoka, muoyo nĩ ũcokaga kwa ũrĩa waũmbire nĩwe Ngai witũ, na ũgathiĩ gũtugwo nĩ tondũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, makĩria kũrĩ arĩa mena wĩtĩkio. Na kwa ũguo Susan ararĩ kĩheo kĩa Ngai gwĩ ciana ciake, gwĩ tũcũcũ twake, kũrĩ Akristiano, gwĩ kanitha na kwĩ bũrũri. Na nĩ aratũrire ihinda rĩrĩa Ngai aramũbangĩire, na thutha wa ũguo Ngai nĩ aracokire kuo, na nĩ abatarĩte gũcoka kũrĩa oimĩte. Koguo Susan moko-inĩ mega ma Ngai, na ũhoro wa kuonana wĩho thĩinĩ wa arĩa metĩkĩtie, tondũ ũriũko wĩho. Kũrĩ arĩa matetĩkĩtie, thutha wa gĩkuũ hatirĩ kĩndũ. No ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ ũtũũro, tondũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waiyũkirie mwĩrĩ agĩtuĩka ta ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tiga ũhoro-inĩ wa wĩhia, nĩ ariũkire agĩtooria gĩkuũ, agĩtooria mehia, agĩtooria Shetani na magerio. Ũguo twĩ haha ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũririkanio atĩ gũkũ ti kuo gwitũ, tũrĩ rũgendo-inĩ, tũrĩ ageni thĩ, na ihinda rĩakinya rĩrĩa tuĩtwo ũrĩa watũreire thĩ, gũtirĩ mũndũ ũguaga ca gwĩtĩkagĩra itua na mũbango wake. Koguo rĩu twamũkĩra itua rĩa Ngai na mũbango wa Ngai, atĩ Susan nĩ arĩkĩtie kuma thĩ na nĩ athiĩte kũrĩ ũrĩa wamũrehete thĩ, ũrĩa ũtaikaraga gũkũ thĩ na mwĩrĩ ta ithuĩ, na nĩ tũkamuona ihinda ritũ rĩakinya. Na tena nĩ tũraririkanio nĩ kũrĩ gĩkuũ. Koguo tũtikenda gĩkuũ gĩtũkore tũtarĩ na ngwatanĩro njega na Ngai witũ. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩthũkia ndũgũ itũ na Ngai, gĩa gwĩciria, gĩa kwaria na gĩa gwĩka, maũndũ macio mothe tũgerie kweheria thĩinĩ witũ, tũteithio nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo na ũrutani wake ta ũrĩa tuonaga thĩinĩ wa Injili. Igongona twĩnarĩo kanitha-inĩ Maragwa Parish, bata wa mĩceni nĩguo gũtũrutũra kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria, gĩa gũtũhe hinya na gĩa gũtũhe mwĩhoko. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ithuĩ othe Ngai yothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mega watwĩkĩra, na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Twerekera ngari-inĩ citũ gũthiĩ kũrathima mwĩrĩ nĩgetha ũtonye ngari-inĩ, nĩgetha tũtigathũkie mathaa marĩa tũhetwo nĩ batĩri mũnene wa mĩceni. Mũkumie Yesu Kristo. No tũikare kidogo dakika ĩmwe. Rĩu watũririkania twĩ rũgendo-inĩ no tũteithio na ithuĩ. Tũcokaga kuoya mweke ũyũ tũmũhe mũbango mũnini ũrĩa tũgwĩka na maũndũ maigana ũna. Nĩ tũgũthiĩ kũhiũ mwĩrĩ, no twende tũgũtongorio nĩ atumia CWA mathiĩ hau next, arĩa mekumania thutha gũkorwo me family nĩguo mahote kũmanyitĩrĩra, then tũrũmĩrĩre na tũragia family ĩnyitĩrĩrwo na ĩmenye gũtwarwo wega, na mũndũ ũkũigua imanda tũrĩkuo na mwĩrĩ, ũrĩa ũtaonaga ũtekwenda wĩra ũguo please no aikare o haha, tondũ tũgũcoka tũkumĩra mũrango ũrĩa tũcoka parking-inĩ tũingĩre ngari citũ after that. Twaima hau tũgũcoka ngari-inĩ, ũyũ nĩ ũratũrĩtwo transport manager kana eho
niĩ ngĩca nĩ wega tondũ tũrĩkire aingĩ ũguo nĩ tũramenyana. Niĩ njĩtagwo Michael Karongo, niĩ nyuma ndĩ MCA wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũteithania angĩkorwo kwĩ andũ mataima na ngari, tũgũtithia kidogo harĩa twaingĩra ngari tũmũnyone nĩguo tũmenye na arĩa twĩna ngari itaihũrĩte gwĩtĩkĩre kũnyona nĩguo ingĩ-distribute andũ kũrĩ inyuĩ, wĩra ũcio nĩ ũkwagĩra. Arĩa tũrĩ na ngari twaima gũkũ, twaima haha nĩ hahĩngĩcaga andũ sometimes wambata hanini just beyond the petrol station hakĩonanĩtio ta service lane, wĩingĩre mũico ũgũka maramu-inĩ ũbuata msafara ũguo wambatĩte, hena a tunnel ingĩragwo nĩguo tũcoke mwena ũrĩa. Ũguo tũtikuma tũkũrũmĩrĩra ngari ya mwĩrĩ na tũgũthiĩ tũtongoretio nĩ ngari ĩmwe tũreciria ya Martin gũtongoria, then ya mwĩrĩ, then ithuĩ acio angĩ. Nĩ tũkũgĩa na stopover tondũ andũ nĩ mathiaga makoranwo arĩa mena ngari. Tũgũthiĩ twakinya Keno, tũgũthiĩ na njĩra ya Mũrang'a, branch off tige carriage ũingĩre ya Mũrang'a. After Keno ũbuate njĩra ĩyo straight, tũrĩ na branching up to Sabasaba Kaharati, then wahĩtũka Kaharati reri-inĩ rĩ, nĩ ũkwambata ũgĩikũrũka harĩa hena new road. Thikũ ici tũreragĩra andũ tene njĩra nĩ ĩmwe, rĩu nĩ ithatũ, hena ya Sabasaba, hena Casablanca ĩingĩrĩte ya Rami. The next one nĩyo ya tũkũingĩra tũmĩtaga Pioneer stage, hena Rami, hau nĩho tũkũgĩa na stopover. Tũkũingĩra o hanini ũndũ hihi wa kũ-disturb ngari iria irahĩtũka, tũthiĩ tũ-park on the side, njĩra ĩyo nĩ njarie na ti busy, nĩguo tũgĩe na stopover, nĩguo mũndũ ũngĩkorwo ahĩtĩtie njĩra na ũroka gũtũ-join atũ-join. After that tũkũbuata Rami ĩyo, ũngĩkorwo ũthiĩte mbere itũ harĩa Rami ĩthirĩire, on your left nĩho kanitha wa Catholic ũrĩ, na nĩ wandĩkĩtwo wega wa Wairure, na nĩkuo tũraka gũthiĩ. Twakinya kũu hihi nĩ tũkũmũhe more directions from there, but for now I think tũngĩtongorio nĩ WCA nĩguo tũhingũrĩrwo mwĩrĩ.
Muriega inyuothe nä ndiganagä nä ngeithi cia ngä gatho reke rĩmwe and all the time ndĩrenda twanjĩrĩrie na nĩguo tũthiage na mbere mũiria program itũ ĩkinyĩte harĩa yagĩrĩire na koguo nĩ ngũria mwe wa gũkũ Catholic tũhoe wa gũcokio nĩ Mwathani wega nĩguo twĩte ũrĩa gũtũ welcome kanitha-inĩ tiũĩ kana nĩ Michael gũtũteithia mũradi tũhoithie rekei tũhoye na rĩtwa rĩa Ithe ũka moyo mũtheru ũirie mĩoyo yetĩkia yaku no mĩgwatie ũrugarĩ rwa rwendo rwaku rekia moyo waku na indo ciothe nĩ ikagĩra na nĩ ũkagarũra thĩ yothe nĩ tũhoye Ngai we ũigagia mĩoyo yetĩkia yaku na ũgĩ wa moyo mũtheru ũtũhotithie tuonagio nĩ maũndũ maũndũ mamega na tũkenagio nĩ moguni make hingo ciothe. Mwathani mwega tũrĩ na ngatho nawe nĩ ũndũ wa mawega maku marĩa ũtwĩkĩire kuma o rũcinĩ rĩrĩa ũtwarahũrire nĩ watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa kumagaria Susan Nyokabi ũrĩa ũmwĩtĩte mũciĩ waku wa matu-inĩ. Baba mwega twakũhoya ũtue thayũ wa ngoro. Baba mwega twakũhoya ũtue ũrũmwe. Baba mwega twakũhoya ũtuĩke mũtongoria wa igongona rĩrĩ o nginya kũrĩkĩra kwayo. Twacokia ngatho nĩ mahinda marĩa ũratweire gũkorwo twĩ nake gũkũ mũuro wa riũa. Mwathani twahoya kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro na tuona maũndũ mothe marĩkĩrĩra mũico-inĩ wega ũtũririkanie gũgũcokeria ngatho. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe Thank you Michael nĩ ũndũ wa gũtũtongoria hau na mahoya. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni gĩikaro gĩkĩ tũrĩ na nĩguo tũkĩanjĩrĩria service itũ twĩna ndagĩka nyihĩire 20 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũiria tũnengerete program kanitha. Koguo nĩ wega kwaya ĩngĩtũhe rwĩmbo tũngĩrũgama ithuothe tũine tũcoke tũikare thĩ tũthiĩ na mbere. Kwaya please. Kuhonoka na kikatia ni
gwake uhonokie wadiko honoka tanya bewerege nijakwe boda rawa wakwambero Yesu neratoria tomora menene atobetirege na ukana gukuhurire na gukumbere hurira na guku uguke guthoria ungi ohona kwa iguru wake niga utendio wainjiri yake ogone mondo wathio kwendo kuhonokia moyo wake utendio niga utendio wainjiri yake getwekane yaku ndũngĩhota kũho Nitugwita na wa Njeri atu welcome go kanitha-ini na atuhe geography ya guku Muriega tumukumia Yesu Kristo wega wa Yesu uke kai maguru ni magiriru wi kai maguru ni magiriru wi nie njĩtagwo Alice Wanjirũ ndĩ coordinator wa atumia na coordinator wa kanitha ndarĩ hakuhĩ na ndĩrenda kũmũkaribisha thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St. Francis wa Assisi mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mũiganĩire gũkũ gwitũ mũndũ ũngĩigua ena kaũndũ arenda tumaga kanitha tũgacokana haha na nĩ ũkũigua nĩ ũgũthiĩ gwĩteithĩrio na hau kaũndũ karĩa ũngĩkorwo na bata nako. Ningĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ, atumia yothe mena uniform especially ĩyo yandĩkĩtwo Maragwa kana Mũrang'a, no ũmorie kĩũria kĩrĩa angĩkorwo ũkĩenda kũmenya. Tũmũkumie Yesu Kristo. Thank you Alice nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha na nĩ twauga Ngai akũrathime mũno. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũgwĩka maũndũ ma naihenya, nĩ tũkũgĩa na speeches nini iria tũkũbangĩte mũiria bathokĩte na woka nĩ ũgũkĩrora mathaa. Tũkwanjĩrĩria speeches citũ nĩ chair ready wa mwaki wa St. Joseph, sorry. Chair ready, karibu. Magoro nĩ magĩrĩru ĩ ũnene wa Yesu ũroka nĩ niĩ mwaigua ndetwo chair ready wa ni coordinator wa mwaki wa St. Joseph na Susan ararĩ ũmwe witũ rĩrĩa egũkũ nĩ aratwĩtagia mwaki na tũgathi mwaki na nĩ arendete mahoya, koguo nĩ twatigwo nĩ maitũ itũ tũrendete na Ngai tũkuga amũige na ime rĩa matu-inĩ amarĩtwo njĩtagwo Grace wa Moyo. Thank you muno. Twina tutanathiĩ gwĩ chair ready wa CWA
andu mekwendaga gutuinira tuguthie tugitukanagia uguo niguo tuthie na mbere. Ena Muthoni Muthoni ekunjirite ni ekwenda kuina ungiuka haha no gukuhe kamero gaka na acio angi maikare mehariirie no ndimete o ndagika yothe Margaret na Lydia. Thari wa Kristo roka murega thiini wa Jesu murega ringi tugeithanio ni undu wa Ngai. Njitagwo Muthoni na ni kwenda kuina kibuku kimwe kana igiri tumaniririe uguo na Ngai ni eguturathima. Ngai wakwa guthuthuria ni uthuthuritie ukamenya guikara thi gwakwa na gukira itaranio ciakwa ciothe ni ucikuranaga uthuthuragia kugenda gwakwa na gukoma ciana cia ngoria iyo na atumia othe a ndigwa niwe manyitagirira riria mena thina moko mao niwe mwene mumekiri hinya niumetikaga makaya mari hatika-ini ingikigera kunjuranwo na wega waku kana ingiurira kuthenge mbere yaku Ngai ndeithagia kumenya ningiona gukurana kindu giothe wombire ni kiri ihinda riakio ciana cia ngoria iyo na atumia othe a ndigwa niwe manyitagirira riria mena thina moko mao niwe mwene mumekiri hinya niumetikaga makaya mari hatika-ini rucini rwakinya twetagirira hwaini wakinya ningi tugakena muno tukaria tukanywa muno tukariganirwo muturire ni mukuhi twiririre Ngai ciana cia ngoria iyo na atumia othe a ndigwa niwe manyitagirira riria mena thina moko mao niwe mwene mumekiri hinya niumetikaga makaya mari hatika-ini rucini rwakinya twetagirira hwaini wakinya ningi tugakena muno tukaria tukanywa muno tukariganirwo muturire ni mukuhi twiririre Ngai ciana cia ngoria iyo na atumia othe a ndigwa niwe manyitagirira riria mena thina moko mao niwe mwene mumekiri hinya niumetikaga makaya mari hatika-ini. Bwana asifiwe. Rwimbo ni rwakwa no ndaiga ngoro-ini uguo nigetha njigue wega. Haleluya. Ni wega ni guturathima na rwimbo ni tugwika ta chair lady wa CWA. Chair lady CWA riu ni hindi ukwaria CWA. Ni wega ni nie coordinator kwa ihinda riri no Susan riria arari na hinya me mutumia ungi marutithanagia wira nake mari atongoria na niwe uguka atwaririe na ni Jeni wa Njiru kana nyina wa Father. Tumukumia Yesu Kristo unene wa Kristo roka wajitagwo Jane Karaja na nyina wa Father na nyina wa Njohi ni tuikaranitie nake muno
ona tukamisi kuthii kumuona ona thibitari na gatuhe maundu maingi muno na maundu maria aratuhe ni ma kanitha hatiri mangi na ni tukenaga muno ikaraga guku tondu maundu maria atuheaga ni maundu moturu ona tariu twathie thibitari anjirire nyina wa batha nie ni ndiroka niguka kuu mucii nyambe njenjie riera ria Nairobi ngimwira aba amba uikarange ni ndiroka thige guka ni guku riu tutiri undu tungiuga ni tondu mutumia uyu ni mani arutite wira ona nginya wa kanitha ino tugiaka ni arutite wira munene muno wa kanitha ino nginya maragwa he batha ungi wakuire wetagwo Ngoci batha ucio ni endete kindu gitagwo gitiro ni amwe mangimenya uguo kindu gitagwo gitiro na gitiro kiu ri twainaga nake akaina na nie ngaina tugakena muno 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 makiria thiini wa kanitha itu maragwa riu ni maragwa Paris na undu ucio ni twawendete muno makiria mamu nie na ndimutaga mamu ndiramwitaga mamu ni atukenagia muno tondu ona wathie gwake no uramenya biu biu ni mutumia urakora ti mwana ti muthuri tio mwathie gwake ni mukumenya ndeto iria mukuheo ni ndeto njega na aheanaga ndeto cia uturo na cia iguru hatiri undu ungi egukuhe na ni arakenaga muno muno makiria no riu ri ni turamwendete muno no Ngai witu akimwenda ni undu wa wega wake na tutiri undu tungicokia wa njohi no tugire mamu ahuruke athie kuu gwake matuini kai maguru ni mega haya Kai maguru ni mega Bwana asifiwe. Tumana ihinda riri tukwenda kuhe chairman wa kanitha uyu ni ihinda riagiriru angikorwo akinyite kana representative chairman agiuka agwete o kiugo tungikena muno tugithie na mbere. Karibu sana. Ai magiriru ni magiriru muriega tumukumia Yesu Kristo. Amaritwa makwa ni Cyrus Wachira wenda kwari handu ha chairman wa kanitha tondu ndangihotire guka ni ndi secretary wa kanitha uyu wenda kwari iguru ria nyina Njohi tondu ni akoretwo turi hamwe nake nitunyitanagira tiga ni hindi uriu agikoretwo acokete na Nairobi atekuigua wega koguo ithui ni tumui na ni ngwenda kwerokamu mundu wothe ukira igongona riu eigue kanitha wa Bairuri ni munyite mwoko na ni mwitikiriku mundu wothe eigue haria hagirire mundu angibatara uteithio wothe andu aya mena jacket reflector ici no amahoe uteithio wothe nigetha igongona riagirire na mundu eigue aiganire mundu ungienda guthie gwiteithia ekuma thiururuke uguo athie na hau thutha no ndu ucio ngwa mwico nigetha twagirithie igongona riri na haria twicoka guthie kuhurukia mwiri wa Susan no hakorwo he hanyitanu koguo andu aria mena ngari please security ni njega guku kanitha-ini no tutige ngari tu haha tumukumie ni Yesu Kristo. Thank you very much. Riu tutaneta family haragirie tondu ni gukorwo na chance ni kuma na atungatiri na mutungatiri umwe ndirona karibu sana hapa ni wa Anglican
tutukanite family ino kuria Catholic na kuria Anglican family no negukira hau thutha ucio ikwiritwo no maine no ni thutha twaririo ni mutungatiri. Karibu sana. Tumukumia Yesu Kristo. Ndamugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani muriega. Amaritwo makwa njitagwo mutungatiri Kamuyu kuma kanitha wa Anglican Church kuria Machakos Diocese. No guciarwo twaciarĩirwo kundu kumwe na maitu Susan kuria gwitagwo Rari, na ni maitu witu na ni shosho witu, na ni tukugatha Ngai. Tukite ni undu wa muiritu wa uria mukuru uria witagwo Jane, ndona andikitwo Nduta, tumwitaga Mugure, na ni tugukena ni undu wa Mwathani gutuhe ihinda ria guka kuhoya nao. Ni tuwaine nao Mr. Martin na family yao, na tukite twi kanitha wa Good Samaritan Church, na ni ngoria mutungatiri twi nake witagwo Reverend Alice, onake ageithia andu, na andu aria tukire nao onao marugame hamwe na mutungatiri. Rugamai. Tukite twi gurupu iyo ni undu wa kuhoya na maitu Jane na family yake Ajao na Babla, ni tondu ni member itu wa kanitha. Jane ni umwe witu ni gurupu ine ya pastoral team, ni tondu ni senior elder na no twitaga tungatiri ni leader, na koguo twina kieha riria tukurirwo ni maitu. Maitu ni ndimui ni tondu ni aikarite Syokimau kuria tuikaraga, na agakorwo maitu wa goro muno muno, na koguo muthenya wa muthi tura celebrate mutumia wa hinya muno, mutumia wendete Ngai, na mutumia tugutura turirikanaga. Andu atukite nao ni members ya itwa kanitha, nao ni njui mena condolences, no ni undu wa mahinda matikwaria, itikirai tumahurire ruhi. Thank you. Amu ikaredi. Thank you ni undu wa chance ino. Mwathani aromuhe thayu. Family ya maitu Susan athi na mbere na kumuhe hinya, naguo tungata uria Susan ararutaga toguo twaigua kanitha-ini uyu urotwika wa guthie na mbere. Thank you muno. Asante. Oh, thank you. Nindaigua no twina chance ya kuina rwimbo. No Catholic na Anglican ni ya mutaratara matienda kurugira, ukai tuhe ni twaheo chance ya kuina. Catholic na Anglican na PCA na AIC iti andu a mutaratara ndungiheo uira uthie kwanjia kuina na niguo kwagiriire, na koguo ukai ni twaheo chance niguo tuine rwimbo rumwe. He rwimbo rwendetwo ni bishofu na ni wa mbari cianyu etagwo Bishofu Mucene, arwendete muno, tiga wari mwena witu no ni njui andu a Green Park matirarumenya tondu ni tutukanite. Tiga wari mwena wa edo ilila thusya ngolo yakwa nishingia hotile yo kajela gatele mothe meke kaga niguo nyone wega lole maundu othe we Ngai wekaga magegania oyolete hinya na nikio ngolo yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe gatukinyia hau niguo tuine ruria turi andu atukanu twina andu matekuigua Gikuyu niguo tuine rwimbo rwa Githweri. Bwana asifiwe. Tutasema ni salama rohoni, kwa sababu hata kama mama ameenda, it is well with our souls. Nionapo amani kama shwari, amani nionapo shinda, kwa mambo yote
ni salama rohoni mwa salama salama rohoni ni salama rohoni mwa salama salama rohoni ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atani nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho ya salama salama rohoni ni salama rohoni mwa salama salama rohoni ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwa salama salama kweli rohoni ni salama rohoni mwa salama salama kweli rohoni ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, poshuka sitaogopa, oh, ni salama rohoni mwa salama rohoni ni salama rohoni mwa salama salama kweli rohoni ni salama rohoni mwangu. Asanteni sana no muikare thi. Thank you muno. Ngai amuhe thayu tugithi na mbere na kumagaria maitu. Asante. No, MC Ibo. Ngai nĩ mwega. Mwĩtĩkiai wega Ngai witũ ndahana mũndũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ tũmũkumia Yesu Kristo mwathani agocwo. Ngeithia nĩ guoko gwaku akorwo wĩ nakuo, o nĩ ũkire nakuo. Njĩkĩra ũguo mwathani agocwo. Njĩtagwo Margaret wa Maina na Jesũ nĩ mwathani. Mũtumia mwĩtĩkia mũgatoreki. Nĩ ngwenda kũina rwĩmbo ngĩra famĩlĩ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, na Ngai ũcio wa ihinda rĩngĩ no arĩũkaga kũmũmĩrĩria. Maya nĩ makũmbĩ mamaĩ marĩa makorire Jesũ marĩ na rutwo ake iria-inĩ akĩmero, gererai wĩtĩkio mũmenye ndĩ na inyuĩ gũtirĩ ũgwati mũkona makũmbĩ horera
i makũmbĩ horera na horera i bamĩrĩ horera. DJ kanyine na kamacini igue wega. Nĩ tũgũkũhe ihinda rĩngĩ Father nĩoka. Father agĩũkaga gwĩciragia mwaria wa bamĩrĩ ũrĩa ngũhingĩrĩirie angĩũka atwaragĩrie ndagĩka 2 no eke wega bamĩrĩ na no ahingĩrĩrio. Ndĩrerwo mũiria Father eharĩirie mwaria wa bamĩrĩ ũrĩa ũgũcagũrĩtwo angĩũka no atuĩke wega mũno. Thank you, ma'am. Mũnene wa Yesu ũroka. Ndaheo ndagĩka nyinyi mũno. Njĩtagwo Margaret Njeri wa Mũirũ kana nyina wa Regina. Susan twaciarwo nake, twathoma nake, no harĩa twakinyire mũndũ akĩrĩkia gĩthomo ũkĩoĩ airĩtu nĩ agũthiĩ gũtuga. Susan akĩrora ũguo atemeire Mombatha, ngĩrora ũguo atemeire Nyandarua North. Susan tũracokire kuonana thutha nĩ ũndũ wa ũndũ na ũngĩ, agĩcoka Kawangware na niĩ ngĩcoka Kamba. Susan rĩrĩa amenyire ndĩ Kamba na niĩ ngĩmenya Kawangware tũgĩcaranĩrĩria. Susan nĩ andeithĩtie mũno tondũ njugaga ndingĩaga kũgweta ũndũ ũcio tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa mũno. Susan nĩ anjoeire ciana 2 agĩikara nacio gwake marĩkia mathomo nĩgetha mahote kuona mawĩra, mahote gũthiĩ college tondũ niĩ ndĩ gĩcagi, mathomere college Nairobi nĩgetha mathiĩ mawĩra. Mwarĩ wa baba nĩ endete andũ athaka. Ũguo rĩrĩa onire tũirĩtu twakwa akiuga, Njeri witũ tũtũ tũthaka ũũ nĩ twaku na nĩguo wĩ mũcong'i. Ngĩmwĩra Ngai aheire tũu tũthaka akĩnjĩra gũikara natuo nginya rĩrĩa tũkegwatĩrĩra. Na nĩ ũndũ njokagĩria ngatho mũno nginya he Martin tondũ manyitanĩte na mami wao matigĩrĩire nĩ mona wĩra, nao makĩnyitĩrĩra tũrĩa tũngĩ twarĩ thutha natuo tũgĩkĩona mawĩra. Susan ndimwĩtaga o mwarĩ wa baba, ndĩmwĩtaga mũrata wakwa, mũrata wa bata. Susan nĩ anyendire na niĩ ngĩmwenda, ciana tũkĩnyitithania tũgĩgĩikara ũguo. Na nĩ ũndũ Father nĩ akinya, mũnene wa Yesu ũroka rĩngĩ. Tuone Father karibu sana.
Tusimame wote, tusimame wote.
Tũgwatĩre maĩ maku. Bucietwe, tagerera gũthiĩ, na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ, tũtakuĩte mĩtĩ. Tũrũmĩrĩre mũkio, Yesu nĩaratũria, tũmũrũmĩrĩre, na tũmĩtĩrĩge, na tũkue mũtharaba. Kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ Chapter 57. Kũhonoka, no gĩkatĩarĩ, gwake ũhonokie, gwathi kũhonoka, ta nĩambe wĩrĩge, ningĩ akue mũtharaba wa kwambĩrwo. Yesu nĩaratũria, ũguo nĩ mũndũ kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Ona thĩ yothe ĩngĩtuĩka nĩ yaku, ndũngĩhota kũhonokia muoyo waku. Ũngĩgunĩka nĩ kũmĩtiganĩria, nĩ ũndũ wa Mwathani na injiri yake. Yesu nĩaratũria, tũmũrũmĩrĩre, na tũmĩtĩrĩge, na tũkue mũtharaba. Ũguo nĩ mũndũ kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Ũguo nĩ mũndũ kũhonokia muoyo, no te nĩ ũndũ ningĩ ũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yu mwema na kila wakati. Basi ningeomba kwanza tuketi. Umunengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Na njĩra ya mwanya nĩngwenda kuoya mweke ũyũ nyamũkĩre mũciĩ wothe wa Susan thĩinĩ wa ihoero rĩrĩ, na thĩinĩ wao hamwe nao nyamũkĩre Fathers Everest Shigi from the Society of Jesus na Father John Maria from the Apostles of Jesus, hamwe na uguo nyamũkĩre ahunjia arĩa angĩ me gũkũ na Kristiano othe thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno itũ ya Holy Family Maragwa Catholic Parish,
muciĩ-inĩ ũyũ wa St Francis of Assisi wa Irure Catholic Church. Nĩ mwamũkĩra inyuothe mbere twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũtũũro wa maitũ witũ ti Susan, na hamwe na ũguo tũhoe hamwe na mũciĩ wake nĩguo magĩe na thayũ o hamwe na kumagaria Susan. Mambura maitũ megũkorwo marĩ mahũthũ na marĩ na mũtaratara. Tũkwamba kwambĩrĩria na gũthoma rũgano rwa maitũ witũ. Twarĩkia gũthoma rũgano twambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mitha. Tũgũthoma rũgano rwitũ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Karibu mũthomi wa rũgano tũthomere rũgano. Muriaga inyuothe. Njĩtagwo wa Njohi, ndĩ mũriũ wa Nyokabi. Na rũrũ nĩ rũgano rwake. Mwendwa nĩ iria aciarirwo tarĩki 26 mweri wa gatatũ mwaka wa 1936 itũũra-inĩ rĩa Gĩthioni rĩrĩ Muru, Kiambu County. Aciarirwo nĩ atigaire Senior Chief Luka wa Kahangara na Joana Nguhĩ, mwana wa gatandatũ harĩ ciana mũgwanja. Atano marĩkĩtie kũhurũka, tũtigĩtwo rĩu na kĩhinganda kĩao James Njogona ũrĩa wĩ haha na ithuĩ ũmũthĩ. Nyaciarawe nĩ mũtigaire Esther Wanjirũ mũkiri wa Ũthĩĩrũ, Nairobi. Mũtigaire Michael Kũngwa Angel Wanjirũ, Pauline Wanjĩra na Mariam Wanjikũ. Kanitha Susan abatithirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Royal Tigoni arĩ kana kanini mũbatharĩti mweri wa tarĩki 6 mweri wa gatandatũ 1936. Thutha-inĩ nĩ athire Kĩrĩra na akĩhingũrĩrwo kwamũkĩra, na thutha ũcio akĩheo ũmĩrĩria tarĩki 15 mweri wa mũgwanja 1954 o kanitha-inĩ ũcio wa Tigoni. Nĩathamĩire Maragwa gĩcagi kĩa Waigĩrĩ Sama na akĩingĩra kanitha ũyũ rĩu wa Catholic wa Waigĩrĩ. Ararĩ wa ngwatanĩro wa Catholic Women Association na mũmemba wa mwaki wa Mũtheru Joseph. Ndwari Susan nĩ atũrĩte akĩhũrana na mũrimũ wa cukari na kũhaica thakame mĩaka mĩingĩ, high blood pressure, diabetes na high blood pressure. No kũrĩ mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩ eheirwo na akĩguthũkio thibitarĩ wa Mary Immaculata Lavington, Nairobi. Thutha ũcio nĩ athamĩirio thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital kũrĩa aikarire kahinda ka mweri ũmwe. Athiĩ mũciĩ nĩ athire na mbere na kũrigitwo, no thutha ũcio nĩ akoretwo akĩrigitwo mathibitarĩ mwanya mwanya. Nĩ ahurũkire na thayũ mũingĩ mũthenya wa Juma mweri ũmwe tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ ahakĩtwo maguta ma arwaru nĩ Father John Maria twĩnake haha. Nĩ
Thutha wa gũthoma rũgano rwa Susan, tũthiĩ ithuothe tũrũgame tũine kũruta igongona rĩrĩ tũgĩkũngũĩra ũtũũro wa Susan ũrĩa tũgwĩtĩkia etĩkĩtie hithoka nĩ arehonagia na mwĩrĩ wa kuire na akĩriũka. Tũruta igongona rĩrĩ rĩa icokerithia rĩa igongona rĩa mũtharaba na tũheane muoyo wake harĩ Kristo nĩguo amũhe ũtugi wa ngerenwa ya ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Hamwe na ũguo nĩ tũkũruta igongona rĩrĩ tũkĩhoera mũciĩ wake arĩa na njĩra ya gũtigwo nĩ maitũ wao mangĩkorwo na maragerera ũndũ mũritũ mũno wa gwĩtĩkĩra na wa gwĩtĩkia atĩ maitũ nĩ ahurũkĩte. Tũmahoere Ngai nĩguo we mwene harĩ ithuĩ tũtangĩhota gũkinya na hinya wake akinye ho, amahorerie na amahe ihĩmbĩria rĩa thayũ. Hamwe na ũguo nĩ tũkũruta igongona rĩrĩ ithuĩ ene tũroka kumagaria Susan, tondũ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya na ithuĩ tũkome o ta ũũ Susan akomete. Twĩre Mwathani atũhe ũũgĩ wa gũthurĩrĩra ũnini wa matukũ maitũ na tũmũthaithe atwĩtĩkĩrie tũhote kũnyitana nake rĩu twĩ gũkũ thĩ na rĩu twĩ na nyama njigũ na twĩ na hinya, tũmũthure arĩ we hinya wa ũtũũro witũ. Hamwe na mahoya macio cokanĩrie ngoro citũ na meciria maitũ tegere Ngai igongona rĩrĩ tũrĩ hamwe nĩ tũhoe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho wega wa Mwathani witũ na rwendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru iroikara na inyuĩ othe. Akristo ende nĩ tũkireni hanini tũtuĩrie na tũhere mawĩhia maitũ nĩgetha twĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri wa igongona rĩrĩ itheru na ikaru. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Kwa ũguo nĩ ngũthaitha Mũkeni Maria thingo ciothe, araika na atheru othe, o na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, atuohere mawĩhia maitũ na agatũkinya ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani Ngai witũ, Mwathani Ngai witũ, tũiguĩre tha.
Mwathani Ngai witũ tũiguĩre tha. Kristo mũkũri witũ tũiguĩre tha. Kristo mũkũri witũ tũiguĩre tha. Twahera mehia maitũ tũiguĩre tha. Kristo mũkũri witũ tũiguĩre tha. Mwathani Ngai witũ tũiguĩre tha. Mwathani Ngai witũ tũiguĩre tha. Twahera mehia maitũ tũiguĩre tha. Mwathani Ngai witũ tũiguĩre tha. Baba witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ngũkũgeithia Maria, kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Mwathani ĩtĩkĩra ihoya rĩakwa, Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Nĩ ndarathima mwĩrĩ wa Susan na maĩ marathime ma kũririkania mũthenya ũrĩa wabatithirio. Mũthenya ũrĩa mũtheru Paulo atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ kũbatithio twabatithirio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, na twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩ twathikirwo hamwe nake o ta ũrĩa Kristo nĩ twathikirwo hamwe nake, nĩguo o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũkumio wa ithe, ona ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ. Nĩ gũkorwo tũngĩhanania na Kristo thĩinĩ wa gũkua twake, nĩ tũkanyitana nake thĩinĩ wa iriũka rĩake. Nĩ tũhoe. We Ngai waheire mwana waku ũhotani wa gĩkuũ na ũkĩmũcokia mũciĩ-inĩ wa ikenero, he ona ndungata ĩno yaku Susan Nyokabi ũyũ ũrĩkĩtie kuma thĩ ĩno, nĩguo akĩona mũmbi na mũhonokia wake akenage hĩndĩ ciothe. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe naye na muoyo mũtheru Ngai mahinda-inĩ mothe ma mĩaka.
Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Danieli. Niĩ Danieli nĩ kũhera ndĩrahera ihinda rĩrĩa ndamũkĩrire ũhoro kuma kũrĩ Mwathani. Nĩ atĩ o mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu. Na nĩ gũkagĩa ihinda rĩa mĩnyamaro mĩingĩ ĩtarĩ ono tayo mbere ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima nginya hĩndĩ ĩyo. Na matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio. O ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ. Nao andũ aingĩ a kũu arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio. Amwe mariũke muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. Nĩgetha maconorithio na matũũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Na arĩa ogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa angĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makenete ta njata tene na tene. Ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo tũkuga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Tũine ta ũũ. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. O ta thwariga rĩrĩa ĩnarĩria ithima cia maĩ rĩ, no taguo ngoro yakwa ĩrakwanĩria we Ngai. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ĩni nĩrĩ ngagĩkinya nyoneke harĩ Ngai. Ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Ngakĩririkana ũrĩa ndathiaga na kĩrĩndĩ, ngĩgĩcorithagia ho nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrĩ na mũgambo wa gũkũngũiya na wa ngatho, tũrĩ na rũkundi rwa gũtinda thigũkũ. Ngoro yakwa nĩ ĩnyoteire, o we Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Tũma ũtheri waku na ũhoro waku wa mandware arĩmo,
nginye kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩa mũre, o kũu cikaro-inĩ ciaku, ngoro yakwa nĩ inyoteire, owe Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo, nĩguo ngĩkinye kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nginye harĩ Mũrungu owe ũrĩa ngenagĩra ngacanjamũka o gũcanjamũka, hĩndĩ ĩyo ngũcokerie ngatho Ngai owe Ngai wakwa, ngĩinaga kĩnanda kĩa mũgeeto, ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, owe Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo, we ngoro yakwa rĩ, ũkĩinamĩte nĩkĩ? Nina gĩgĩgũtũma ũcakae thĩinĩ wakwa, wĩrĩragĩre o Ngai, amu no ndĩmũcokagĩrie ngatho, arĩ we ũhonokio wa gĩthithi gĩakwa, ona nowe Ngai wakwa, ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, owe Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo, ngoro yakwa nĩ Ngai ĩnyoteire, owe Mũrungu ũrĩa wĩ muoyo. Gĩthomo kĩa 2 nĩ kũguũrĩrio 21. Gũthoma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ John ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage hamwe nao Ngai wao, nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo, maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira. Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga, nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia, nĩ niĩ Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩ atuĩke mũrũ wakwa. Icio nĩcio ciugo cia
mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Injiri ya Mathayo kĩongo gĩa 11 mũraini wa 28 nginya 30. 11 verse 28 to 30. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kwanĩrĩra ũhoro mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Mateo. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. Tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na mũrigo wakwa ti mũritũ. Injiri theru ya Mwathani. Kai magũrũ nĩ magĩrĩru we. Kai magũrũ nĩ magĩrĩru we. Tũkumie Yesu Kristo. Yesu nene wa kĩoroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngwenda kũmwamũkĩra arĩ kũgayana mĩgambo ĩtatũ thĩinĩ wa mathomo maitũ ma ũmũthĩ na rũgendo rwitũ rwa kumagaria maitũ witũ ti Susan. Mbere ya mĩgambo ĩyo mweri 26 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 1936 wa ng'ania nĩ gwaciarirwo kairĩtu agagĩtwo Nyokabi. Kana kau gaciarwo itũũra rĩao to mũciĩ wao, itũũra rĩothe nĩ rĩagĩire na gĩkeno atĩ nĩ gwaciarwo kĩ? Nyina wa ng'ania nĩ aheo. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩambĩrĩria karũgendo ka ũtũũro wa Nyokabi. Nyokabi akũra agimara. Nyokabi akũra to kũgimara atwarwo kanitha abatithio. Nyokabi kũra twarwo cukuru. Nyokabi kũra to gũthoma ono nĩ mũthee. Mũthee akauga karĩa kairĩtu nĩ kega nĩ ngũkahikia. Mũthee akoya Nyokabi Susan akamũhikia. Susan yendeka endwo nginya nĩ ciana. Susan yendeka mũrona ũrĩa endekire to ciana nginya itũũra. Susan yendeka to ciana ciaku nginya tũcũcũ tũu tuoka. Susan kũra kĩria mĩaka 70 ĩrĩa gwetagwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Susan no ũrona ũrĩa akũrire, no ũrona ũrĩa endekire nginya mĩaka 80. Kairĩtu gokĩte gegoiki. Rĩu tũtiroka haha nĩ ũndũ wa kairĩtu, tũroka haha nĩ tondũ wa ũtũũro mũnene Susan araikarĩte. Kana thimũ ĩyo ĩrakiuga mathaa maku ma kũhunjia nĩ mathira.
tukiuge uria wokite kana kanyitagwo nĩ maitũ-ĩ gatangĩahotire kwaria nũũ ũyũ tũka kumagaria rĩu tigĩrĩ kana mũndũ mũgima ũngĩhota kwanĩrĩra na uge atĩ Kristo nĩ mwana. Ũmũthĩ tũtikũrĩra ona korwo ngoro citũ cirĩ na kĩeha, no tũtikũrĩra, nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũtũũro wa Susan. Ũtũũro wake kũrĩ ithuĩ nĩ tũkuoya kũrĩ kĩndũ kĩa goro na kĩheo kĩa goro mũno Ngai aratũhete nĩguo tuone mawega make thĩinĩ wa ũtũũro wake. Na haha nĩho ngwenda kũruta mũgambo wakwa wa mbere. Ũtũũro wa mũndũ nĩ kĩheo kĩa Ngai, ũteithĩrĩria Jesũ kũrĩ Ngai. Ngai nĩ mũtana agũcũmĩre ciake ciothe, ũkĩmwĩgwanĩra ũkaringothe, tũmũgoce Mwathani tũmũcokere ngatho ithe witũ wa igũrũ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtũũro wa Susan. Na hamwe nake-rĩ, tũmũcokerie hamwe na ũtũũro wa Susan, tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũtũũro witũ. Tarora ũrĩa maiganĩtie nakwe mwĩre atĩrĩrĩ, you are a gift from God. Tiga kũndora aba wandĩke, tarora ũrĩa maiganĩtie nakwe mwĩre you are a gift from God. Mũmenye korwo nĩ kĩa makora ya CBC mũkĩagwa mũndũ inyuothe. Gũtirĩ mũndũ wĩragwo ũndũ angĩatĩaraga. Nĩ gũthikĩrĩrĩkaga atĩa? Rĩu ta mwĩre athikĩrĩrie arĩa mwĩre ũthikĩrĩirie. Karĩ mũndũ njũkire. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. It is necessary always to appreciate a gift of life. Actually, hatarĩ na ũtũũro, iheo nyingĩ ciothe na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoragwo namo tũtingĩgĩa namo. Ngai nĩ mwega. Tondũ nĩ kĩheo kĩa ũtũũro, nĩ thĩinĩ wa ũtũũro kũheanagwo kĩheo kĩa mawega marĩa mangĩ mothe mũndũ kĩheo kĩa ũrĩa gũtingiuga mũndũ mũũgĩ atarĩ ho, no tugire mũndũ mũũgĩ tũtingĩtama maitũ atarĩ ho, no nginya akorwo ho nĩguo tũmwĩte. So it is the gift of life that carries all other gifts. Dear friends, rĩmwe twĩragwo ĩganagwo yarĩ iria yekatĩa. No nĩ wega, o noguo andũ mamenyaga mambagĩrĩria kuuga haiya maitũ witũ nĩathiĩ, tati witũ nĩathiĩ, no mawega nĩathiĩ, na rĩrĩa harĩ muoyo matirarĩ na ũhoro na kĩ. Kristo ende nĩ wega kũheana ũtũũro wa mũndũ kũhamũkĩraga ũrĩ kĩheo. Ndekĩra gĩthiĩ gĩkĩ ndarikana ngĩkunũrwo mũndũ wandeheire, na rĩrĩa rĩothe ndagĩkĩra nĩndirikanaga ciugo ici andweteire akĩnengera akĩnjĩra ũrĩa twetanaga ciugo chao. Na rĩu no watuĩka bara ũrutage magongona-ĩ, na thĩinĩ wa magongona macio-ĩ ũhananage na ũcio wagũtuire mũruti wa magongona. Mũrega Ngai nĩ mwega. No watuĩka mũthĩnjĩri Ngai ũrutaga magongona-ĩ, rutaga magongona-ĩ, no ũkĩmaruta-ĩ hananaga na ũcio waruta mũruti. Rĩu inyuĩ mũrona ũkĩingĩra gĩthiĩ, no kũrĩ niĩ ũrĩa waheire nĩwe ndĩrona na ngĩingĩra nginya ciugo icio ndaciugo kĩ matũ-inĩ. No wega kũmenya tũmaũndũ tũtũ tũtatũkwenda kũgweta twa kĩheo kĩa ũtũũro. But one, life is a gift, comes from God.
it has got an imprint of God himself. It is only in this person, Mudoyo Corona Ana, who cannot have mbele ya kuliko mwema. Hello? We are created in the image and likeness of God. Therefore, the two way of getting no one will ever get you. Totally, one more do Torona. Make you make a guy, and they want it, they have to go now, guy. And then you want to show to go now, guy. How often do we see God in the eye? Open. Atumia muriega muthuri waku mwonage ki muthuri aya ni matheka towe maraiga ndimwonage cubuai ya thuri na inyu mwonaga atumia anyu me No, when you don't see the other God in the other person, Wanita kibo kewe, mwana kake. Dia mwana ini. Karena ini dikekang. That tells you, mudumyusha rola ya moyo ya kike ulu, ya hoki ya mudumyo. Hello? Am I talking to somebody? It is necessary to get our God. Kalau di komunik baru mau betul ya betul. Ati uturo amulu nuamu kategori kiheo na kiheo kiu mulu nunahegai penye wake. Tukumia Yesu Kristo. Na niwena uturo amulu ne abo kiheo tinu doa kitu kihena kio kana nyodo wore ake mbele. Nĩ mũndũ nyuma handũ mitha na ngari yakwa yahũra kũgũrũ ndakinya kĩhĩndĩ yatemwo kũgũrũ niĩ ndauma ndambĩrĩria kũruta kũgũrũ ngĩruta kũgũrũ andũ moka mahĩtũkĩte andũ mokaga mahĩtũkĩte mũndũ Rita kana kanini. Father, kwani unafanyaga hiyo kazi? Ria maugire metanire father andu aria mauma hau maiga Ngai ni father reke tuke tuguteithie. Amwe thiei ndikwenda guteithio murandeithia tondu ndi father no ti tondu ndimo. Ni muranyita ya andu aitu. Because we know people respect a person just because you of stature of position of class or I don't know what. Just respect the other person as the person. As modo kiobe. Not the modo wenayo, kana modo wenairani, kana modo botubu, kana modo museke, kana nemofea, kana nemo. Nyaheo giteo, todo, nemo. Kau ni twanyita. Tuthie kaundu kau kangi ga gatatu. Kabere kauma ki mundu ni kiheo na thiini wake ni tuonaga Ngai ga keri twauga mundu ni aheo gitio tondu ni mundu ga gatatu nako ni gaka ni kahuthu muriega ukiheo kiheo uheo kiheo
kiheo kiu gitwaraga ku muriega twi mathiko no rirekeria ihutie njuge ni mwikagwo mohiki ni gwikagwo mohiki hindi ya uhiki muheanaga iheo niki twehere hau atumia muriega thiini wa indo iria ciothe wanaheo waheirwo ngirathi ukiheo ikombe ucigaga ku niguo it is funny indo icio aheirwo acigaga kabati na ithuĩ ciana ciake ndangĩreka twĩke atĩa nĩguo tũtigeke atĩa in fact ndĩrathire mũciĩ ndĩraheo cai na ngirathi kĩrĩa maĩ na ngirathi ciĩho citaraumaga kabati ndĩroria kandatuĩka mũgeni gwitũ nĩ mwanyita atĩ nĩ tũĩ kũmenyerera tũindo na indo security ĩrĩa tũigaga ya tũindo tũthani na tũkombe na ngirathi na nguo is it the same security we keep for the gift of life muriega ũrĩa mũmenyagĩrĩra thani na ikombe icio na iciko na nguo nĩguo mũmenyagĩrĩra ũtũũro nĩkĩgia bata nĩ indo icio na ũtũũro no ithuĩ tũgarũranĩtie maũndũ tũkamenyerera indo gũkĩra kaũndũ gaka gatũmĩraga na nĩ kahũthũ hinya ũrĩa kũmenyerera indo icio thani na ikombe kana nguo hũthĩra hinya ta ũcio maita merĩ kana maita 10 kũmenyerera ũtũũro. Let us forget to take care of things but remember to take care of the gift of life. Ngai nĩ mwega angĩkorwo nĩ ũhingagĩra gĩkombe gĩkombe ũkahingĩra na sabi ũkahitha hingira gwaku mũciĩ matigathiĩ gwatanĩrwo na gũkũba. Am I talking to somebody? Aigũrũ ũmenyagĩrĩra ngirathi atĩ ingĩgĩrwo nĩ ng'aragu ingĩgũa ũkũnegena kũu wĩkwo atĩ andũ moore no agĩkua mwana bara nawe wĩ mũkĩra-inĩ nĩguo ndagakagere ndoro-inĩ. Am I talking to somebody? Hello? Thikũ ici andũ aya nini mũnjĩtĩkĩrie tũhũthĩre example ĩno ũyũ nĩ learn to take care of the gift of life more than you take care of the other things of the world. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. The life of a person is a gift. Learn to receive it as you can receive God. See God in the other person. See God in the other person. 2. Hello? Kahine mwega. So I got the first one. In the other person, we see God. The second one, we respect that person as a human person. Na namba ithatũ twaiga tũmenyerere ũtũũro
uria makiria ma uria tumenyagirira indo. Au nĩ twanyita? Mũgambo wakwa wa kerĩ nĩ ũyũ, nĩ mũhũthũ. Nĩ ũrĩ wanoga? Nĩ ũrĩ wanoga? Have you ever gotten tired, felt tired? Mũndũ ekaga atĩa anoga? Hello? Hello? Actually ũmũthĩ nĩ Thursday na andũ metereire Friday kinye weekend ĩke atĩa? Nĩguo Saturday na Sunday meke atĩa? We are a people who look and who search for rest. We are restless people. Injiri ũmũthĩ ĩrahũthĩra ciugo ici igĩrĩ: mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Mũnogetio. Renda kũhũthĩra ciugo ici igĩrĩ thĩinĩ wa mũgambo wakwa. Njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgambo ũyũ wa kerĩ: nĩ thĩinĩ wa Kristo ũtũũro witũ wonaga ũhurũko ũrĩa wa ma. It is only in Christ that our life find rest. Renda kũgweta kũhurũka thĩinĩ wa maũndũ maya merĩ. Ndikũgweta maingĩ, nĩ maingĩ, no ngũgweta maya merĩ. Ya mbere nĩ kana ngwete matatũ. Ya mbere nĩ physical, ũrĩa mũndũ anogaga, ũkanoga, ũgatigana na wĩra ũkamba gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũhurũka. Actually, kũhurũka nĩ wĩra witũ na nĩ wĩra wa Ngai, tondũ Ngai ombire thĩ thikũ 6, ya 7 agĩka atĩa? Akĩhurũka. So, tiga kũrutaga wĩra nginya mũthenya wa Sunday. Mũrĩega. Nĩ mũraigua kĩrĩa ndĩragweta? To kũrĩ andũ kuma Monday nginya Sunday atũraga kĩ? Na nĩ tũkũbatara mũndũ ti wa kũrekagĩrĩrio kũninagwo, nĩ abataraga gwĩcokeria na gũcokia hinya wake hĩndĩ ciothe rĩrĩa aruta wĩra. No na ningĩ agĩkorwo ndũrutĩte wĩra ũgũkĩhurũka kĩ? Koguo no wega kũruta wĩra, no nĩ wega makĩria warĩkia kũruta wĩra ũkahurũka. Hau ndĩrabatara kuga maũndũ maingĩ. The second, that is the first one, and the lowest, the physical, when the strength of the passion of a person is depleted. Tuthiĩ ya kerĩ. Ya kerĩ nĩ ĩrĩa tũngĩta ya ũtũũro, mũtũũrĩre witũ. Ngai nĩ mwega. We waka rwĩmbo gũkũ nĩ kũngĩ, gũkũ citihũthĩragwo. Ngai nĩ mwega. Ndĩraiga ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩa tugaga ya ũtũũro, the structural life, the structural life. Rĩu ũngĩrora mũndũ ũrathomithia matukũ maya arauga atĩrĩrĩ, aya makarĩkia thukuru rĩ, narĩ njigue ndeka atĩa? No nĩ wega kũmenya ũndũ ũyũ atĩ thĩinĩ wa wĩra ũcio wa responsibility of life, a responsibility of life cannot be carried alone. It needs the strength to give you that responsibility. Nĩguo gĩthiĩ kũruta wĩra ũcio, ũgĩthomithia ciana icio, ndĩgatuĩke tarĩ wĩra, no ĩtuĩke nĩ wĩigĩrĩrĩki wa ũtungata kũrĩ ciana irĩkũ. No ũngĩkorwo ũmathomithagia na ũmareraga tondũ nĩ wĩra, nĩ ũkũnogera gatagatĩ na ũmerage ciugo ici. No kwa mũiguaga, inyuĩ nĩ mwamenya, twakora wĩiguaga andũ makĩrwo nĩ aciari, mwamenya niĩ gũkũ ũrĩa ndanagiĩka ngĩmũthomithia, na rĩu mũtirona ta ndĩ mũndũ. Mũranyita koguo ithuĩ nĩ gũtũthomithia no ti gũtũrerekaga atĩa? There is the whole difference. When we take it as a responsibility, as a work of God, it becomes a service. A service in the life of these children. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, wĩra wakwa ũgakĩgĩaga na hinya wa ũrĩa waheire ciana irĩkũ? Ciana icio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwanyita kau. Tuthiĩ kaũndũ kau kangĩ atĩ ũhurũko witũ
nwakuoya wĩigĩrĩrĩki witũ moko-inĩ ma Ngai, tondũ wĩigĩrĩrĩki wothe woyo moko-inĩ ma Ngai nĩ gũcenjia ũcenjagia ũgatuĩka ũtungata wa Ngai kũrĩ niĩ na kũrĩ njiarwa ici ciakwa, kũrĩ andũ aya angĩ ndĩratungata. On the other hand, nĩ harĩ responsibility, obligations iria ingĩtũheagwo nĩ wĩra. Ta rĩu for example, ngwandĩke wĩra. Nĩ ũrĩendaga kũmenya kana boss yaku nĩ ĩretĩkĩra wĩra ũcio. Ndika nĩ mũĩ matukũ maya tũraikara na tũraruta mawĩra gatagatĩ-inĩ ka bosses mataraiganĩra nĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ. Hello? Mũruti ũcio wa wĩra rĩrĩa rĩothe wĩra-inĩ ũcio akoragwo restless tondũ ndaramenya kĩrĩa mũmwandĩki ekuga. So this is now to give my people, those I have employed, a rest. I must accept them not as workers but as co-workers. Andũ tũrarutithania wĩra nao. Tondũ nĩkĩ thĩinĩ wa mũrutithanĩrie wa wĩra nĩ ũtũmaga andũ manyitane. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nokorwo thĩinĩ wa Injiri ya Johana Yesu Kristo augaga atĩ wĩra wa Ngai Ithe nĩ wĩra wake na marutaga wĩra hamwe na Ngai Ithe. Tiga mwanyita ũhoro ũcio, marutithanagia wĩra na Ngai. Rĩu rĩrĩa rĩothe ũkwenda na tũkwenda arĩa othe tũraruta wĩra nĩguo matikanoge na magaikara na marĩ na mĩnoga, no nginya tuoe icoki rĩa Kristo rĩa kũrutithania wĩra, walking together, so that in working together the burden of waiting to be appreciated can be always reduced. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩguo andũ magatigaga gũthama kuma wĩra-inĩ ũyũ magĩthiĩ ũrĩa ũngĩ. Ti atĩ tondũ ndarona mũcara, no nĩ tondũ haha nĩ wĩra arutaga no matirutithanagia wĩra. The other part ya maũndũ maya mothe ma mĩnoga ya mawĩra na kĩ, nĩ harĩ ũndũ ũyũ. No ĩno nĩ mĩnoga ĩrĩa ĩkoragwo na andũ arĩa methaga justice and truth. Nĩ rĩrĩa mũndũ aramenya ũndũ ũyũ ũbatarĩte gwĩkwo ũũ, no akonaga hĩndĩ ciothe ũndũ ũyũ handũ ha wĩkwo ũũ ũreka ũrĩa gũtagĩrĩire. For example, like Kenyans, we are a tired people. We are tired Kenyans. Why? Because in matters governance, in matters ũtungata wa handũ ha gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ matirekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ nĩ ndĩrarĩria andũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, such that icoki rĩa Yesu Kristo nĩ rĩrĩkũ kũrĩ a community like this where administration, where justice is never administered well? Nĩ gũcokia rũĩ mũkaro, nĩ kũiga maũndũ ũrĩa mabatiĩ kwagĩrĩra kũigwo, kana kĩrĩa Kristo agwetaga thĩinĩ wa Injiri ya Johana atĩ truth will set you free. Ũma nĩ ũgatũma mũgĩe na wĩyathi. Ngai nĩ mwega, tume rĩu hau tũthiĩ rĩu ikinya rĩu rĩngĩ. Haha noho ingĩenda gũikara mũno. When a person, mũndũ ũritũhĩirwo nĩ ũtũũro nĩ tondũ wa wĩhia. Wĩhia witũ ũtũmaga mũndũ aritũhĩrwo nĩ ũtũũro. Nĩkĩ? Tondũ wĩhia kĩrĩa wĩkaga nĩ weheranagia mũndũ na Ngai. It cuts the relation between the love of the person and the love of God. Na ningĩ makĩria ũkeherania mũndũ na ngwatanĩro ya Ngai. Rĩu ũrĩa mũndũ araikara kũraya na Ngai, nũguo ũtũũro wake ũthiaga na mbere na kũritũha. Ngai nĩ mwega. A good example
nĩ mũndũ ũhenanagia. Atĩ mũndũ ĩkaga atĩa? Ũhenanagia. Na tondũ nĩ amenyete kũhenania agoka kũrĩ niĩ batha ũmũthĩ. Akanjĩra ũũ. Agathiĩ kwĩ batha, akamwĩra ũũ. Agathiĩ kwĩ batha ũcio ũngĩ, akamwĩra ũũ. Then tũcoke tũcemanie nake. Mũtwe wake ũgũkorwo hana atĩa? Hello? Ngai nĩ mwega? Ĩ nĩ tũratwarana? Mũndũ ũyũ egũikara restless, akoragia kaĩ batha atangĩhũrĩrwo thimũ ambe athiĩ, nake ũrĩa ũngĩ etwo harĩa nĩguo tũtigacemania nao marĩ atatũ tondũ nĩ ndĩmahene. Kana mũndũ ũkuĩte thirĩ. Mũrĩega? Mũndũ wĩna thirĩ waku akwĩra nĩ ngakũrĩha mweri 10, mweri 10 yakinya agakwĩra ndĩracokagia ciana, njĩtĩkĩria ngakũrĩha mweri, wakinya agakwĩra kaĩ mũhenanagia tondũ mũraiga na ihenya ũguo. The reality is this, mũndũ ũcio hĩndĩ ciothe rĩrĩa kuona nĩ kũinaina areka atĩa? Na mũciĩ wake ũrathiĩ na meciria make marathiĩ tatha nĩ ũndũ wa ũritũ wa gwetha kĩrĩa egũkwĩra, na akoragia ndamwĩhete aje, ndamwĩrĩte atĩa, ndamũhenete atĩa, rĩu kũmũhenia atĩa ndagĩka ĩno. Nĩ tũratwarana andũ aitũ. Wĩhia ko ũtangĩnjĩra ma ndingĩhota, nĩ ngakwĩra rĩrĩa ngakũrĩha. It will be much easier and more peaceful to you and to me handũ ha ndindage ngĩũka. Atĩ wona gathimũ gakwa na rĩngĩ ngwendaga gũkwĩra nĩ ndahĩrwo nĩ nyũmba, ndũngĩoya tondũ ũreciria nĩ mbia ndĩreka atĩa. Hena wĩhia ũyũ ũngĩ, mawĩhia marĩa mahanĩkaga ũtũũro-inĩ witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ta andũ na ta Kristo. Mawĩhia marĩa maikaraga mũno ngoro-inĩ citũ. Ũkahĩtania naniĩ ũmũthĩ ngakira, ũkahĩtania naniĩ rũciũ ngeka atĩa? Ngakira. Ũkahĩtania naniĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngeka atĩa? Ngakira. Rĩu thĩinĩ wa ngoro yakwa na gũkira gwakwa na maũndũ macio mothe ndĩkuonaga ngaririkana ũyũ nĩ ng'ania na nĩwe wanjĩkire ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Nĩ mũranyita? Koguo kũrĩ ngoro ya mũndũ ũyũ nĩ kuĩte mũrigo mũnene mũno wa mahĩtia manekĩka. Mũtumia ndekĩirwo birthday 1929 December, na no araririkana 2022 December atĩ 1929 ndwanjĩkĩire birthday. Nĩ mũranyita kĩrĩa ndĩragweta? Ngoro cikoragwo ikuĩte mĩrigo, handũ ha mũndũ etagwo mũndũ agetagwo gatitika. Actually kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩka thĩinĩ wa injiri nĩ gĩkĩ, mũtitikĩte mĩrigo. Ta ũrĩa mwenake ũmũria atĩrĩrĩ, ngoro yaku nĩ ĩkuĩte mĩrigo? Tiga kũndora mũrore mũndũ nĩ ũthiĩ ũmũrie, ngoro yaku nĩ ĩkuĩte mĩrigo? Kiugo kĩhũthũ ndĩrenda kũrĩkia nakĩo nĩ gĩkĩ, theriai ngoro na rũri rwa Kristo na icoki rĩa Kristo rĩa kuohanĩra. Ũmũthĩ tũroka kumagaria mũtumia ũĩkaine gatagatĩ-inĩ ga atumia a gũkũ Sama ta mũtumia ũrarĩ muohanĩri. Actually aretagwo mũtumia wĩna ngoro nene. Ndũngĩgĩa na ngoro nene hĩndĩ ĩrĩa titikanĩtie. Icoki rĩa Yesu nĩ rũhũthũ, ohanĩra ũtherie ngoro yaku, ũtũũro waku ũhũthe. Na ũtũũro wahũtha-rĩ, rĩrĩa rĩothe ũrĩcemanagia na andũ nĩ marĩonaga gĩthithi gĩaku gĩkengete na makona ngoro yaku ĩramamũkĩra. Tũthaithe Ngai atwĩtĩkĩrie atĩ na njĩra ya gũka kumagaria maitũ witũ, mĩrigo ya ũtũũro witũ tũmĩige kando na njĩra ya gwĩtĩkĩra ũtũũro wake
na njĩra ya gwĩtĩkĩra gũtarwo nĩwe, na njĩra ya gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ũtari wa Ngai. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thutha wa mĩgambo ĩyo mĩkuhĩ, rekei tũrũgame tũcokie icokia ritũ na njĩra ya gũtega mahoya ma kĩrĩndĩ. Ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei twerekerie ihoya ritũ kũrĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe, ũrĩa wariũkirie Yesu Kristo kuuma gĩkuũ-inĩ, ũrĩa we wĩ mwana wake na mwathani witũ. Na rekei tũmũhoe ona nĩ ũndũ wa ũhonokia na nĩ ũndũ wa thayũ wa arĩa. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Mwathani Ngai witũ, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa ũtũũro ũrĩa ũratũhete thĩinĩ wa maitũ witũ Susan, na mĩaka ĩyo araikaranĩtie na ithuĩ 86. Thĩinĩ wake nĩ tũronete ũramati waku kũrĩ ithuĩ, na tũkona rwendo rwaku na ũtana waku. Rĩu thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake wĩtĩkĩre kũmuohera mawĩhia marĩa mothe aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake, na thĩinĩ wa wĩtĩkia wake wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra thĩinĩ wa ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani ũtũigue. Nĩ tũgũgũtegera mũciĩ ũyũ wothe wa Nyokabi, o hamwe na arata ake a hakuhĩ, ũtuĩke wa kũmomĩrĩria na kũmahe thayũ. Ihĩmbĩria rĩaku rĩmahe kĩĩgunyi kĩa ũteithio waku. Mwathani ũtũigue. Mwathani Ngai witũ, tũrĩ na ngatho kũrĩ we nĩ tondũ wa gũtũruta na mũgambo waku. Tũhotithie kũhe kĩheo kĩa ũtũũro gĩtĩo, na ningĩ ũtwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa ũtũũro witũ tweheragĩre maũndũ marĩa mangĩgiria tũkenerere kĩheo kĩu kĩa ũtũũro. Ũtweheranie na mĩrigo ya ũtũũro witũ na ũtũhe thayũ na gĩkeno. Mwathani ũtũigue. Tũkirĩte ũguo, mũndũ ategere Ngai ihoya rĩake. Mwathani ũtũigue. Tũnyitithanie mahoya maitũ na ihoya rĩa maitũ Maria tũkiugaga: nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. We Mwathani, we nĩwe watũmbire na nowe wiki tu ũĩ meciria maitũ. Thikĩrĩria ihoya ritũ rĩu twakũgwetera, ona marĩa mangĩ marikĩru mũno ngoro-inĩ citũ, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria nĩ ũndũ wa ũkumio wa rĩtwa rĩaku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tuikare thĩ, nĩ hĩndĩ ya matega. Arĩa mekwamũkĩra watakaopokea komunyo takatifu, naomba wainue mkono wahesabiwe.
mathĩno oragani othe anaici othe anaici othe na arĩa othe mena meya matikahoingĩra mũciĩ ũcio matu-inĩ mũngĩnyingĩre mũciĩ mũciĩ ũcio watĩra hanini nĩho makaingĩra ũrĩa marĩ methũkia na mehia mathĩno oragani othe ahenania othe onaici othe na arĩa othe mena meya matikahoingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ nenda kũhoya Mwathani Mwonokia wakwa ũhonokie ona nĩngaingĩra nenda kũhoya Mwathani Mwonokia wakwa ũhonokie ona nĩngaingĩra mũciĩ ũcio hanini nĩho makaingĩra arĩa othe matarĩ methũkia na mehia mathĩno oragani othe ahenania othe onaici othe na arĩa othe mena meya matikahoingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya nĩegũtũhe mũthi wa irio na mahiũ mawĩra maitũ namo mone umithio Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũtegera na rwendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia wendo atwehererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na rwendo mabiacara maitũ mone thereme twamũtegera na rwendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũtegera na rwendo rĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na rwendo Ndibũca Mwemenyi atwehererie twamũtegera na rwendo ng'aragu witũ ĩgĩtuĩka kaimana twamũtegera na rwendo Ngai
vitu kainere turathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ kainere turathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ mawĩra maitũ namo mone umithio Ngai witũ kainere tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ kainere tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia twamũtegera na rwendo atwehererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na rwendo mabiacara maitũ magĩthereme Ngai witũ kainere tũratinie rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Ngai witũ kainere tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na rwendo Megayamũkĩra matega maitũ mothe megayamũkĩra mothe na njoyĩno citwe mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Yesu twaciamũkĩra tũgakĩgunĩka twaciamũkĩra tũgakĩgunĩka wegayamũkĩra maũndũ maitũ mothe wegayamũkĩra arata na thũ citũ tũhotithie kũmenda tũtegũthutũkania na mũnũgũ magĩgũkumagia na mũnũgũ magĩgũkumagia oyani andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai ithe kĩhoti yothe Mwathani amũkĩra na tha matega maya tũragũtegera nĩ ũndũ wa ndungata yaku ti Susan Nyokabi Muthee ũrĩa ũkomete thĩinĩ wa Kristo nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa bata mwehererie mĩnyororo ya gĩkuũ na ũmũhe kĩheo kĩa ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ Mwathani aroikara na inyuĩ amatiani ngoro cianyu nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ
wagĩrĩru ũteithagia ũhonokia, tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe, we Mwathani Ithe Mũtheru, Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka, nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na ma no magakua, acio mahorerio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro waku. Amu etĩkia aku Mwathani makua, ũtũũro wao nĩ kũgarũrwo ũgarũragwo na ti gũthengio, na marĩkia gũthama thĩ ĩno, gĩikaro nĩ maheagwo gĩtathiraga ikenero-inĩ. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika ikarĩrĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkiugaga. Itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩ gĩgũkumagia na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru, nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na ndũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩ we, nĩguo kuma irathĩro kinya ithũĩro, rĩĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩ tũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia, nĩguo matega maya twakũrehere magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya mũtheru ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo, nĩ oire mũgate, na agĩgũcokeria ngatho agĩkũgoca, akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũũrĩe inyuĩ othe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩkia kũrĩa, nĩ oire gĩkombe na acokia ngatho agĩkũgoca, agĩkĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩtia. Kagai ũguo nĩ ũndũ wa kũririkanaga. La imani Yesu alifufuka, Yesu anakuja tena, hili ni fumbo la imani. Mwathani tũkĩririkana itandiũro rĩa ũhonokia rĩa mwana ũcio waku, o
o ũndũ ũmwe na iriũkana rĩambata rĩake rĩa kũgegania ikenero. Ningĩ ona tũgĩetagĩrĩra gũcoka gwake rĩngĩ o tũgĩcokagia ngatho tũgũgũtegera igongona rĩrĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩ tũgũgũthaitha itega rĩa kanitha yaku, na wakũũrana igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũhakagwo narĩo. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhũnio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku tũiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru, tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene arotũtua itega rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe, nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na amũre ake, mbere na Maria mũkeni na thingi na mũciari wa Ngai, ningĩ na akeni aretio aku na orage akumie, hamwe na mũtheru Francis tue mũikaria wa kanitha ũyũ, na atheru othe twĩhokete ũthaithĩri wao hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩ rĩa ũiguithania nĩ tũgũgũthaitha Mwathani, yumithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ. Ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩ, thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano hamwe na ndungata yaku wa mũtheru witũ Francis, na mũthikabu witũ Joseph Maria Wainaina, athikabu othe na abatĩrĩ a thĩ yothe, na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku. Kĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ ũyũ waku, ũrĩa wendire ũikare harĩ we. Cokanĩrĩria harĩ we ciana ciaku ciothe, ũrĩa guothe igayũkanĩte, we Ithe mũkirĩrĩria na mũigua tha. Ririkana ndungata yaku Susan Nyokabi Muthee, ũrĩa wĩtĩte kuma gũkũ thĩ. Ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa agerekanio na ikua rĩa mwana waku, o ũguo agerekanio na iriũka rĩake, rĩrĩa akariũkia akuo, ĩmacokeria mwĩrĩ kuma tĩri-inĩ, na akahanania mwĩrĩ wa ũnyinyi witũ na mwĩrĩ wa ũkengi waku. Amũkĩra we mwene na ariũ a Ithe witũ arĩa makuĩte, na arĩa othe mathamire thĩ ĩno magũkenetie ũnene-inĩ waku, ũrĩa twetagĩrĩra ona ithuĩ kũiyũrwo nĩ ũkumio waku twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ, rĩrĩa ũgatũgiria maithori mothe, tondũ tũgĩkuona we Ngai witũ ũrĩa ũhuana, tũkahanana nawe magana-inĩ ma mĩaka, na tũgũkumagie mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũheaga thĩ mawega mothe. Mũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai Ithe kĩhoti yothe, ũkumagio na ũkumio wothe, ũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Tũrũgame. Ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuga: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Tuhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe. Wĩtĩkire tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku, tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia
na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, twetereire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Ona ũkunyo Mwathani Yesu Kristo, we werire arekio aku nĩngũmũtigĩra thayũ, nĩngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mawĩhia maitũ, no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Gũkena nĩ arĩa metĩirwo irio cia Mwathani. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. Mahoya mbere ya mũkĩri. Ũheri. Yesu mwega, mũmbi na mũhonokia wakwa, nĩ ndahera na ndaigua ruo, amu nĩ ndakũmenire, na nĩ njũĩ nowe mwega ũtangĩthũka. Ngwĩhĩta na hinya waku ndikanacoke gũkararia, na nĩ ngũthengerera maũndũ mothe makuĩrĩirie wĩtĩkia ngoro Yesu Eucharistia-inĩ, na mwĩrĩ na thakame, na muoyo na ũngai waku wothe. Nĩ nguona tarĩ mũgate no tigwo nĩ njũĩ. Rĩu ndibataire gũkuona na maitho, nĩ ngwĩtĩkia mũgambo waku, ti mũgate nĩ mwĩrĩ waku. Nĩwe mwene ũtaũra ũtũire igũrũ, na nĩ ngwĩtĩkia kinya gũkua kana gĩtĩĩo. Ngai amuarĩka othe na andũ othe nowe mathaga we mwene. Ingĩiganania nawe ndĩkĩniĩ, ndĩ mwĩhia, no nĩ ngwenda gũtĩĩa na ngoro yothe. Ithenya-inĩ rĩrĩa mategũkũmenya, nĩ ndagũtĩĩa ũmũthĩ na hingo ciothe. Ndĩ na araika na atheru othe marĩ ikenero, nĩ ũndũ ũrĩ Baba, mũmbi, mũhonokia, mũthamaki na Ngai wakwa. Kwa mwili wake kweli na damu yake, hii ni katamu uzima
Kristo ũkai inyuothe mũkĩũrie, no nĩ thakame yake ũkai inyuothe mũkĩmĩnyue. Nĩ akiuga kiuga atĩ mũgakũra mũgatũra tene na tene. Mwathani akiuga, Mwathani akiuga, irio cia kũguna mwĩrĩ ona gũtuĩka irĩ bata, maithe manyu marĩa mana kĩrĩ wa wotũire mũthĩ. Nĩ akiuga akiuga atĩ mũgakũra mũgatũra tene na tene. Mwathani akiuga, Mwathani akiuga. Ihoya kũrĩ ngoro ya Yesu, ona ũrĩa rwendo rwaku rũnenete Yesu wakwa mwendema, we ti itherũ nĩwendire gũthondeka ikari na mwĩrĩ waku ona thakame yaku theru, ũkĩnengera niĩ wĩ wothe. No atũmire wĩke ciama icio nene ũguo cia rwendo, ti ũngĩ nĩ njũĩ no ngoro yaku nyendi, ngoro ya Yesu wakwa nyene gĩtĩo. Ĩkĩra ngoro yakwa thĩinĩ wa ngoro yaku thakama, nĩgetha ngĩone thĩinĩ wayo monio maku mathaka ma rwendo, menye ona niĩ kwenda Ngai ũrĩa ũnyonetie ikĩro ici nene ũguo cia rwendo nĩ gũtu. Nĩ ndagũkaĩra Yesu Kristo Mwathani mwene ũkeni, nĩgetha itandĩro rĩaku rĩtuĩke hinya wa kũndeithia, kũnyũmĩrĩria na kũnjikaria wega. Nguraro ciaku ituĩke irio na kĩnyuo gĩakwa gĩa kũrĩa na kũnyua na kũigua wega. Rĩitĩka rĩa thakame yaku rĩtuĩke ithambĩ rĩa mawĩhia makwa mothe. Ikuĩro rĩaku rĩtuĩke ũtũro wakwa wa hingo ciothe. Rĩambĩro rĩaku rĩtuĩke ikenero rĩakwa rĩtathiraga. Maũndũ macio nĩ matuĩke ũhoni, ũkeni, hinya na mũrĩ wa ngoro yakwa. We ũtũire wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ muoyo wa Yesu, mwĩrĩ wa Yesu ũhonie, thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie, maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie, itandĩro rĩa Yesu rĩhurie. Yesu mwega ũnjigue, ũhithe nguraro-inĩ ciaku, ndũkanandekie ona rĩ. Ũndeithie mbara-inĩ ya Saitani, ikuĩro-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku, hotithia ngagũkinyĩra, kũgathaga na athuri yaku, magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke. Ithuĩ nĩ twetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkaima kũu nĩwe Mwathani Yesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ ũitũ hinyaraga ũhananio na mwĩrĩ wake wĩna riri. Nĩ tũhoe. Mwathani, tondũ nĩ wamũkĩrĩte igongona ritũ, he ndungata yaku ti Susan Nyokabi ũrĩa ũthamĩte thĩ ĩno ũtonga wa tha ciaku. Nĩ wamũheire wega wa ũbatithio, mũhe ona gĩkeno kĩa ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ũteithio witũ ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Thieni na thayũ, itha nĩ yathira. Naomba tuketi. Tukumia Yesu Kristo. Nĩ twarĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Rĩu tũgũthiĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩrĩa tũkũhingĩria haha. Gĩa kana nĩ gĩa kumagaria maitũ witũ kũrĩa mũciĩ. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ ngwenda kũhe andũ aya atatũ. Andũ aya atatũ mbere, gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna batha ũrĩa ũratungatire maitũ witũ nginya ihinda rĩake rĩa kũrigĩrĩria. Mũnyaka mũnene ũrĩa ũramũtũngirie mũnyaka wa Eucharistia matukũ-inĩ maya ma mũthia. Father John Maria nĩ ekũgweta mũgambo. Hamwe na Father John
tuko na rafiki wa familia Father Everest, naye atanena nasi maneno mawili au matatu. Baada ya Father, naona tuko na pastors wengi sana. Nitaita mmoja wao ili akuje anene nasi maneno mawili. Baada ya huyo nitawaelekeza huko kwingine vile tutaelekea. Kwanza tuanzie na Padri Yohane. Karibu Padri. Tumukumia Yesu Kristo, onena wa Yesu uroka. Mbere ni gucokia ngatho kwi Ngai tondu wa kuhe Susan uhuruko uria utathiraga, utari maithori na utari kieha kana maruo. Ndamenyire maitu uyu muiretu wake ndimutaga nyina wa Toma, Angelini Wanjiru Muthee, niwe wanjuririe tondu ni uthia kuona arwaru na makiria aria akuru, kai mami witu we akonwori. Kwa uguo nindamuonire rita ria mbere murwaru ikaro-ini kia muiretu ucio wake Angelini. Kumagia hau akioya namba ciakwa cia thimu na akanjitaga maingi, na tondu no mukuru no maitu na ndaranjitira maundu ma thi na ndaranjitira mehia. Koguo hindi ciothe angietanire ndathiaga kumuona, akanjira ndirenda igongona ria mira guku gwakwa nyumba, ni ngwenda Eucharistia, na ni agwetaga maingi uhoro wa guku. Susan ni arari na wendo munene wa andu ake, tondu ni anjiraga ndunjitire ciana ciakwa moke twaranirie nao, itonjaga we mwene umete arabu ucoke nani ukinjite kiria ukumera ngorwo ndi hau, ni njui ndaharagiria kumera maundu mega maundu moru. Na muico-ini Susan yatungatitwo o wega ni andu ake, asani yake, airetu ake. No he kaundu kamwe na ni wega ukagweta riu tondu ndigakagweta ringi. Iyo aria mwitaga cucu mwitaga Susan cucu ni eriragiria muno makiria mumukuhiririe ona muthie mumuone, no itondu wa itumi cia thukuru na itumi ingi hihi njega mutiahotaga guthie kumuona, na ndonaga ena meririria macio. No ciugo ciake cia muico anjirire ndari na uru na ciana ciake o ciothe, na tucucu tuu twake tuothe ndari na uru nao. Mwathani amarathime, amahe thayu, na aria mamurakaritie tondu hihi wa kwaga guthie kumuona thibitari ni amarekera othe, ndekwenda gutiga maundu moru thutha wake. Icio nicio ciugo ciake, na hihi akorwo kwi mwana umwethia ciugo nditu ni acokire akinjira ukera mwana ucio ndiagwatĩirie ndeto icio, na kwa uguo nie ingĩtuĩka nĩ ngũthiĩ ũgakora ndirĩ ho kana makore ndirĩ ho, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, ndamarekera othe na nĩ ndametĩria kĩrathimo kĩa Ngai. Icio nĩcio ciugo ciake cia mũico. Cucu nĩ tũtwaranĩte nake etagia Eucharistia, mitha, Eucharistia, umbũri, no mũico biũ nĩ anjũragia nĩ ũrona ta ngũhona. Ngamuria mĩaka ĩyo yothe korwo nĩ wakuaga nĩ ũngĩkuĩte, tondu ni Ngai wanambata nawe na agaikũrũka nawe, na ona rĩu ndangĩgũtigania tondu Ngai ndarĩ kĩnyiria kĩa ngoro. Koguo wĩyũmĩrĩrie na ũikare nake, na kĩnja rĩu wakĩigua nĩ nguĩte rĩ, ũkaririkana kũhoyagĩra kũnjĩkagĩra igongona rĩa mira. Noguo nĩguo ngoretwo ngĩka kuma mũthenya ũrĩa ndaiguire Susan nĩ atũtiga. Twarĩ Nakuru, my brother wĩho nake nĩ arĩga gũkua nĩũndũ wa cukari, igo igĩ collapse. Gĩtwarwo nĩ airĩtu a cũcũ igo mathiko Nakuru, tũgĩcoka twĩ njĩra-inĩ tũkĩrwo cũcũ onake nĩ
nĩ atũtiga na nĩ ariĩ na Mwathani tũgĩkiuga ithuĩ nĩ ithuĩ wa ũtũrute Ngai mahĩtia. Koguo ndĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na baba wa gũkũ kumagaria muoyo wa cũcũ, na tuge Mwathani ũmũne kĩhurũko gĩtathiraga. Thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Thank you. Mungu ni mwema na kila wakati, nami niungane nanyi kuwatakieni pole sana ya msiba huu kumpoteza mama yetu mpendwa Susan. Lakini kwetu sisi wa Kristo tunaamini kwamba tutaungana naye tena siku ya mwisho ambapo Bwana atatukutanisha katika furaha ya milele. Poleni na msiba, tuomboleze tukijua ya kuwa Kristo mfufuka anatupa amani, kwa sababu hatufi bure, bali tunaenda kwake kufurahia furaha ya milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asante Padre Everest. Yes, Father Everest ametoka shirika la Society of Jesus ama Jesuits. Sasa kati yetu tunaye pastor moja anene nasi dakika moja akiwakilisha hao wengine wote. Karibu. Thank you Father in charge. Asante sana na wachungaji wengine. Kwa majina yangu ni mchungaji Kamoyo, na hudumu na kanisa ya Anglican Church Diocese ya Machakos. Duta ni Mkristo wetu kanisa la Kianglikana pale Green Park. Asanti, huyo ndiye Jane. Na Jane ndiye alifanya tujue mamake, kwa sababu mwaka wa 2013 mamake alikuwa anaishi na yeye pale Syokimau ambako tunaishi, na tukajua mamake, tukapendana zaidi. It is fortunate because babake Susan alikuwa senior chief kule tumezaliwa kule Lali, naye guka yangu alikuwa chief, kwa hivyo alikuwa mdogo ya babake. Na aliposikia hiyo maneno akafurahi sana, tukakuwa marafiki tangu siku ile. Nilitembelea hii familia Father, na nikawaambia hakuna haja ya majonzi, kwa sababu ile huduma hawa wapendwa wamefanyia mama yao, they have no debt because they have done what children and family should do to their mother, to their parent. Ndirauga na Gikuyu ati wira uria urutitwo ni family no kuri mamu wao ni wira munene muno. Kuma riria akoretwo KU ni tondu ni tuthiete kumuona ni marutite wira munene muno wa gutungata maitu wao. Na koguo ndirameraga hatiri haja ya kurira ringi, ni tondu wira uria marutire mamu wao matire na thire ringi. Hawana deni. They did what it takes to do to a parent and to a mother. Uhoro wa thibitari, uhoro wa mucie na kumurora wega, tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Father, we came with members of our church and I request them to stand up just for recognition, starting with Reverend Captain Alice Mungai na wenzangu ambao tumetoka our church ACK Good Samaritan Green Park. Tulikuja kudidogo sana because Jane is one of the pastoral team. She's an elder, and on Sunday coming the bishop will license her as a lay leader. A lay leader is like a deacon, almost a deacon.
Na kwa hivyo tuna furaha tele kuingia pale na Father kutupea chance ya kuwasalimia. Tunashukuru sana. Mungu awabariki. Thank you so much. Asante sana mchungaji, Mungu akubariki na mbarikiwe sana. Ngwenda gwita mucokia wa ngatho. Mucokia wa ngatho oke acokie ngatho handũ-inĩ ha family, handũ-inĩ haitũ ithuothe, nĩguo kuma rĩu hau tũthiĩ tũhurũkie maitũ witũ. Karibu. Asante Father. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Francis Mbugwa, na ambaye amelala hapa siku ya leo ni shosho yangu. Kwa hivyo kwa niaba ya familia nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali huu ambao ametuleta. Kutoka wakati janga hili tupata, tumeona mkono wake. Ya pili, nataka kurudishia mapadri wetu shukrani kwa kutuongoza katika ibada hii. Mungu wetu apende kuwalinda na kuwabariki sana. Kwa njia ya kipekee nataka kuchukua nafasi hii ni mshukuru Padri John Maria. Padri John, tunatambua ile kazi umefanya kwa maisha ya shosho ya kiroho. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Nataka pia kuwashukuru wanafamilia ukiongozwa na Jane, Martin, Polian na wengineo. Tunawashukuru sana kwa umoja wenu ambao mmetuonyesha. Tunasema ya kwamba tumesoma kitu kutoka kwenu. Asanteni. Pia kwa njia ya kipekee kuna mama wawili ningependa kushukuru, Mary Wanjira na Jennifer Wairimo. Kama wako wanaweza simama tuwatambue. Hao wawili wamekuwa wakimhudumia shosho bila kuchoka. Asanteni sana. Kama mlivyosikia kwa eulogy ni kwamba shosho amelazwa kwa hospitali mbalimbali. Kwa hivyo tunataka kuwashukuru wahudumu wote wa afya ambao wamekuwa wakimhudumia. Pia nataka kuchukua nafasi kuwashukuru kila mmoja wenu ambaye amefika siku hii ya leo na ambao wamekuwa wakisimama na sisi kutoka wakati mambo haya yalipofanyika. Mpokee shukrani zetu. Pia kuna wale ambao wametengeneza mahali ambapo tutalaza shosho. Tunapenda pia nanyi msikia kwamba tumewapatia shukrani zetu za dhati. Na waombea Mungu aendelee kusimama na nyinyi pia vile mlivyosimama na sisi. Siwezi sahau kuwashukuru wachungaji wa makanisa zile zingine, madhehebu mbalimbali na waumini wao. Asanteni sana kwa kusimama nasi. Sasa kuna kazi tu kidogo imebaki ya kwenda kumpeleka mahali shosho atalazwa. Hiyo kazi tunaomba tushirikiane wote tuikamilishe. Asanteni sana na mbarikiwe sana. Asante sana. Rĩu ngwenda tuoye mweke ũyũ tuthome tribute tondũ nĩ cia kugĩra maitũ witũ ũhoro. Koguo arĩa marathoma tribute ngwenda mũke inyuothe haha. Arĩa marathoma tribute moke othe. Tũgũthoma tribute cirĩ cia kumagaria maitũ. Bwana asifiwe. Tribute to our mother. Mom,
Our dad passed on when we were very young, leaving you to take care of us when our needs were at their peak. Yet, as challenging as it was, you nurtured and protected us. You fought and struggled to ensure that all 6 of us went to school as far as each one of us was able. You emphasized education was a priority for us to make it in life. Above all, you were strong and confident, a real-life princess. Your illness never dimmed your light, your spirit. You fought your battles valiantly and never backed down when you believed in a cause. You instilled in us discipline, ethics, and confidence. We are who we are because of you. We will remember you as a pillar of strength for our family. And wherever you are, you still are, watching over us, encouraging us to be strong. Shosho has always been a special part of our childhood. I vividly remember the occasional visits to her home, the healthy banana trees and the bunch of bananas we could not live without. Most importantly, I remember her palpable confidence. Now we know where we get our sass from. We will always remember the beauty in your laugh that would always make us smile. Now it is but a memory, but we thank God that we witnessed all of it. We loved, we love, and will always love you, our dearest Shosho Nyokabi. Praise God. Our grandmother, she lived her life fully and apologetic. In my opinion, it was both simple and a conundrum. She was happy with small gestures, like buying her meat, cooking some chapos, or just talking to her. But what was admirable most about her was the way she prayed, calling upon her God with her whole heart, praying for each one of her children by name, Jane, Martin, Michael, Angeline, Pauline, Marion. She would pray for them individually, tell God her disappointments and her admiration. It was like listening to history, literally. She laughed and sang. She taught us how to be brave, how to never give up, and to look backwards. Martin Monini, you are a lioness. Your life had a purpose. You are a fighter. And you are each one of us. She had her merits and demerits. But to us, she did her best. She gave her best. And she was the best version of herself. Sometimes pedantic, contaminous, obnoxious. But who is not? In her own way, she was loving, patient, and the best grandmother anyone could ever wish for. In her own way, she is and was the best mama any child could wish for. In her own way, she is and always will be Wa Martin. We loved her and will always love her. She cared for our own. She is and will always be our hero. She will live forever in our hearts and the hearts of those she touched. She was and remains Susan Nyokabi Muthee, or like she preferred to be called, Wa Martini. Hello everyone. So I called her Granny Sue or Shosho Babi because she loved being groomed and looking good. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. I will really miss our long stories. Dating her childhood stories made me understand her character more. I saw beyond her childhood stories as a little girl who loved being loved. Her memories will always remain forever in my mind, for she empowered me, paid my university fee, and encouraged me to be with greater people. Her intelligence will forever be engraved in all her offsprings, who can master her entire phone book like she did. Go well, Shosho. You are my best friend.
Praise God. Tribute to the great grandchildren. My two, when we came to see you on your sick bed, you were such a warm my two. You ordered everything good to be bought for us. On your bed, you sent for food for us and made sure we had eaten it, even though you were on oxygen. You are a strong woman that unless we were told you are sick, no one could know. You called me next to you and encouraged me. You told me only studying will help me in my future. My two, you were understanding. I could share with you all my problem because I am close to you. Shosho was known for prayers and for singing. And as her grandchildren would like to celebrate her with a song because she loved singing. Bwana u sehemu yangu, safari yangu tatembea nawe, oh, pamoja Thank you. Mwana Shosho. Naomba wote tusimame. Mwanzo kwa pamoja. Tũrĩ na wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo. Nĩtũkũrehe na gĩtĩo mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ti Susan Nyokabi wa Muthee nĩguo ũthikwo nĩ ũndũ wa ũhinyaru ũrĩa ũkoragwo na andũ othe. Rekei tũhoe twĩna wĩtĩkia kwĩ Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo nĩguo akariũkia mwĩrĩ ũyũ mũhinyaru aũtware ũgima-inĩ na ngwatanĩro-inĩ ya theru. Ngai aromũhe ituĩro rĩa tha na amwohere mathahu make mothe. Kristo mũrĩithi mwega aromũtwara mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ nĩguo atũre na thayũ hamwe na Ngai witũ na arogĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na atheru othe na mbere-inĩ ya mũthamaki wa tene na tene. Tũhoe ihoya rĩa kũmumagaria tũkirĩte. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie. Araika mwathani tũ Ngai muoyo wa mũtigaire. Mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩagũtware gwake. Nao araika magũtware gĩthũri-inĩ gĩa Iburahĩmu. Magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Baba witũ ũrĩ igũrũ,
arokumio Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Kuma muromo-inĩ wa irĩhĩro arohurũka ũhoro. Mwathani igua ihoya rĩakwa. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Ngai Ithe witũ nĩtũgũtigĩra mwarĩ ũyũ wa Ithe witũ ti Susan nĩguo mũbaragĩrĩre na rwendo. Tũrĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩakariũkio mũthenya wa mũthiro wa thĩ arĩ hamwe na arĩa manakua thĩinĩ wa Kristo nĩgetha agatũre hamwe na Kristo tene na tene. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathimi ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake nĩgetha wonanie ũramati waku wa ũithe kũrĩ ithuothe ona wonanie ngwatanĩro ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Mwathani, igua mahoya maitũ na wamũkĩre mwarĩ ũyũ wa Ithe witũ Susan ũthamaki-inĩ waku wa ikenero. Tũhotithie tũninanĩre kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ o nginya rĩrĩa tũkongana hamwe thĩinĩ wa Kristo nĩgetha tũgatũre nawe na mwarĩ ũyũ wa Ithe witũ tene na tene. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mũtongoria Charity wa CWA akue mũtharaba. Ũmwe wa arĩa maramwĩtaga cũcũ kana tata akue mbica. Mwĩrĩ ũtũtongorie. Tũtongorio nĩ mũtharaba. Mwĩrĩ ũrũmĩrĩre. Fathers marũmĩrĩirwo nĩ family. Kuma hau andũ aya angĩ tume thutha wa andũ a family. CWA members. Yeah.
akĩmwĩra maitorora mũrũngwo nĩ gĩciana ciaku ngatha ya iria nĩ gĩciana ciaku ngatha ya iria umako igũrũ ũkĩatũkĩtie ciana irĩ na kĩeha nĩ gũkwaga nyũha maria ngoro citũ ikene nĩ kuona nyina tũgakena mũno maitũ Maria tũgakena mũno maitũ Maria twakinya igũrũ ũgĩtwamũkĩra na thengio cio matongoretie tũkĩinagĩrwo na ngemi gĩthĩrĩrĩ othe kũmatu-inĩ mahoya marĩa mahoirwo nĩ Monica menyaga wega nĩ gĩtina kĩa wĩtĩkia witũ atumia ũtuĩke mũhiano mwega ngũkirĩrĩria mathĩna ma gũkũ thĩ oi mũtheru Monica rĩu ũndeithĩrĩrie ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka kũue wathire ũrĩa ithuothe twĩriragĩria gũtũũra nawe Monica mũciĩ ũcio wa igũrũ mũtheru Monica na mũtheru wa gũcinwo mũtũtongorie ithuĩ kĩama gĩa atumia tũgĩe wĩtĩkio Gĩtoria warĩ na Monica nginya Gĩtoria mathĩna ma gũkũ thĩ oi mũtheru Monica rĩu ũndeithĩrĩrie ndĩ rũgendo-inĩ ngĩũka kũue wathire ũrĩa ithuothe twĩriragĩria gũtũũra nawe Monica mũciĩ ũcio wa igũrũ. Nĩ tũhoe. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ tũĩ wega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ atũmire mbĩrĩra ciothe cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩkariũka ta ũrĩa we wariũkire. Ĩtĩkĩra atĩ mwĩrĩ ũyũ wa mwarĩ wa ithe witũ ti Susan ũhurũke na thayũ mbĩrĩra-inĩ ĩno o nginyagia mũthenya ũrĩa we ũkĩrĩ iriũka na ũtũũro ũkaũriũkia na ũkumio mũnene. Mwonia ũtheru wa ũthiũ waku we Mwathani Yesu Kristo ũthamaki-inĩ waku kũrĩa ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Tondũ Ngai kĩhoti yothe nĩ etĩte mwarĩ wa ithe witũ-inĩ ũtũũro ũyũ athiĩ gwake, nĩ tũgũcokia mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ kũrĩa waumire. Kristo nĩwe warĩ wa mbere kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, na nĩ tũĩ atĩ nĩ akariũkia mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na riri ta wake. Nĩ tũkũiga mwarĩ wa ithe witũ moko-inĩ ma Mwathani. Mwathani nĩ amwamũkĩre ũhurũko-inĩ wake wa thayũ na akariũkia mwĩrĩ wake mũthenya wa mũico wa thĩ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka, ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Mũtware ũmothe irio citũ cia gũtũigana, ũtuohere mahĩtia maitũ, ũtuohere matwĩhĩtie mahĩtia-inĩ na ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ngũkũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, ũhoro mũrathime kũrĩ aka othe, Jesũ nĩarega kũrĩ mũrathime, Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoera ithuĩ rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩgũtuĩke kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro, ũrute Mwathani muoyo wake, arohurũka ũhoro. nĩgũtuĩke guo. Mwathani, igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ ti Susan. Aratũũraga eriragĩria kũhingia wendi waku, gwatha ciaku kĩmũrekere mahĩtia mothe marĩa aneka. Na wĩtĩkia wake wa ũkristiano aratũire nyitanĩtie na arĩa metĩkĩtie. Gwatha na rwendo rwaku rĩu kĩmũhe handũ hamwe na araika na atheru aku othe. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ngai Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru arohurũkia muoyo wake na ime rĩa matu-inĩ. Ngai Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru
arokenia muoyo wake na mutarariko mwega wa matu-ini. Nĩ gũtuĩke guo. Roro,
yakahuroke. Mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri na ũgacoka tĩri-inĩ, no mũthenya wa mũthiro wa thĩ Kristo nĩ agakũriũkia agũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe no mũtheragie, kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro arohurũka ũhoro, ũnengere Susan Nyokabi kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe no mũtheragie, arohurũka ũhoro. Kũria andũ a mũciĩ manengere makuhĩrĩrie haha, andũ a mũciĩ othe marume tĩri na ngundi makogacĩra. Mbere ya mũndũ aikĩtie twetanĩrĩra ithuothe. Hamwe no moke matuna ngundi ũyũ. Ũrĩa mũndũ enaguo tũikie maita matatũ, ũgae maita matatũ, tũkĩraga maitũ ahurũke ũhoro. No tũikanĩrie rĩu. Andũ arĩa matigarĩte a mũciĩ, andũ arĩa matigarĩte a mũciĩ. Pasta Kamoyo. Andũ arĩa matigarĩte a mũciĩ. Thank you. Mira mwana wake gokote, terwenda ronene. Ayete keride mwana wake rago, terwenda ronene. Terwenda namaneva, terwenda ronene. Ronene makayato, mira na geto ya gokote.
Natia kumbusha na kuu kile mwingi na kumwona hiyo. Thank you.
Thank you.
goikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba goikara harĩ Kristo. Nĩ kaba goikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba goikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nyũmba-inĩ yake kũiyũrĩte thayũ mũingĩ. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Hurũkĩte ngĩgaya mawega make. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Ngamũrũmĩrĩra ngathaica rĩĩtwa rĩake. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba gũikara harĩ Kristo. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nyũmba-inĩ yake kũiyũrĩte thayũ mũingĩ. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Hurũkĩte ngĩgaya mawega make. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Ngamũrũmĩrĩra ngathaica rĩĩtwa rĩake. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba gũikara harĩ Kristo. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nyũmba-inĩ yake kũiyũrĩte mũthi mũingĩ. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Hurũkĩte ngĩgaya mawega make. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Ngamũrũmĩrĩra ngathaica rĩĩtwa rĩake. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba gũikara harĩ Kristo. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nyũmba-inĩ yake kũiyũrĩte wendo mũingĩ. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Hurũkĩte ngĩgaya mawega make. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Ngamũrũmĩrĩra ngathaica rĩĩtwa rĩake. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba gũikara harĩ Kristo. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nyũmba-inĩ yake kũiyũrĩte gĩkeno. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Hurũkĩte ngĩgaya mawega make. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Ngamũrũmĩrĩra ngathaica rĩĩtwa rĩake. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ kaba gũikara harĩ Kristo. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Nĩ kaba gũikara harĩ Mwathani. Nĩ hau njiguaga njiganĩire. Maria mũtheru, nyina wa Ngai, we mũrathime kũrĩa guothe nĩ twakũgeithia. Tũraire na gĩthĩ kwĩ mwana waku Yesu, tũrĩ kĩanda-inĩ kĩa maithori tũhũyagĩre. We nĩ wamũrirwo nĩ Ngai, cokera thimũ ũtuĩke nyina wa Mwathani, nĩ twakũgeithia. Thutha wa mũhonokia ũrĩa tũkwĩrĩire
ire umwaka mbaye wamarinya nitwakugeja Maria Mutheru nyina wa Ngai we mũrathime kũrĩa kũrĩ nitwakugeja tũthaithe na ngende kwa mwana waku Yesu tũrĩ kĩanda-inĩ kĩa maithori nitwahoete arokumio Ngai Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũtharaba mũtũguni ũrĩa na njĩra yaguo watũgaithirie ũtũũro wa tene na tene. Ndungata ĩno twahurũkia haha mbĩrĩra-inĩ ĩno nĩ arĩtwo na rũũri rwa mũtharaba na nĩ arakuĩte mũtharaba wa ũtũũro wake nginya iminĩro rĩa matukũ make gũkũ thĩ. Mwĩtĩkĩrie rĩu agĩe na gĩkeno gĩa gũtũngana na we ũthamaki-inĩ waku. Mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe arĩa maranyitĩrĩire maitũ thĩinĩ wa ũtũũro wake gũkũ thĩ. Tuĩka wa kũmatuga na heano ciaku itathiraga. Arĩa maromĩrĩirie mũciĩ ũyũ na kiugo gĩaku na ciugo cia kũmomĩrĩria mahe kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga tene na tene. Na thutha wa kũmumagaria tũgĩcoka cikaro-inĩ citũ, ũrekie mũraika waku mũtheru atũrangĩre, atũgitĩre na atũkinye cikaro-inĩ citũ tũrĩ na thayũ. Ũrathime na ũtherie kĩrĩa gĩkũrĩo mũciĩ-inĩ ũyũ na kĩnyuo, nĩguo thutha wa ũtungata witũ wa gũkũ thĩ na thutha wa kũnyitanĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe na gũtũũria ũrũmwe witũ nawe, tũgoka kũrĩanĩra nawe o hamwe na ndungata ĩno ti Susan metha-inĩ yaku kũu ikenero. Na twakũhoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Ihũa rĩa mũtharaba, ihũa rĩa mũtharaba, ihũa rĩa mũtharaba, henarĩo. Tumia CWA. Tuarea ngoro, tũraingĩrĩrwo nũ? Andũ a mũciĩ. Rĩa ngoro ĩraingĩrĩrwo nĩ ciana. Pauline. Na wajikweku. Neno ni twende kwanza. Ĩngĩrĩrwo nĩ arata. Grandchildren. Grandchildren mko wapi? Sogea mapema. Grandchildren wote. Ekeleeni. Hiyo ingine ni ya great.
great grandchildren. Kuja pande hii. Akele pale. Haya, hiyo ingine ni ya haya, kujeni mwekele. Georgie, mambo yaende iko pale. Sama. Shikanisha wekelea. Wekelea juu. Tuache nisome kidogo nikurudishie. Haya, hiyo ingine. Shukrani. Haya, seriously. Unahitaji? Oh, thank you very much. Nitaenda kusomea nyumbani. Haya, hiyo ingine. Isso. Ipindu hivi. Rĩrĩa bakũigua ũguo macoka rĩu makagarũra. Unaweza pindu ndio first. Ya, andũ aya angĩ tũke tũthererie tuthiũrũrũkĩirie Tuna watu ambao tulishe. asanteni sana. Mambo ndio tuta. Ndio sina. Alezi tukiwa mtume. Thank you very much.
Nimezika shosho. Eh, nabaidi ya gukora hapo. Mtu ni akwendagia. Oh. Agoko. Koragwa ha. Eh? Koragwa ha.